Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles, nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352, kana ũtũcerere Eastern Bypass Kamakis, mita 200 kuma RFH Hospital. Nĩ ũkuona ibandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Jambure marĩ na Jane nĩ mokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jambure marĩ na Jane nĩ mokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, no mwe wa gũtũkĩrĩra. Ngĩgacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Mara wanahotanĩra nĩ cinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩ cinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ĩro nyingĩ wanagĩria nĩ cinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩ cinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Mwathani, nĩ tũragũtĩa, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa magenia maku. Nĩ ũbangĩte mũthenya ũmũthĩ na ũkaũharĩrĩria, nĩwe wa wĩ mũthamaki ona thĩ ĩtanombwo atĩ nĩ tũgakorwo haha nĩgetha twarĩrie ngoro itiganĩte, nĩgetha twarĩrie mũthamaki andũ matiganĩte, nĩgetha magũtaũkwo, nĩgetha makũmenye, arĩa maragerera moritũ, arĩa morĩtwo nĩ hinya, arĩa mũthamaki mararigwo megwĩka atĩa, angĩ makona mũthamaki toriganĩirwo nĩo. Mwathani ugĩte atĩ mũtumia mũthamaki no ariganĩrwo mwana wake, no we ndũrĩ wariganĩrwo hamwe nĩ ithuĩ. Jehova ũkoragwo na ithuĩ na ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ũkauga na maandĩko maku ũtũcorete Mwathani na ũgatũtinĩrĩria guoko-inĩ gwaku. Nĩ tũramenya mũthamaki mũndũ wothe ũratũrorera ũgoka gũtwĩrorera, Mwathani nĩ ũramũhe hinya mwerũ. Arĩa mũthamaki marorĩte nĩ ũmahonetie, arĩa mũthamaki matarĩ na mawĩra nĩ ũmahete mawĩra, arĩa maragwĩtĩkĩria mĩrango ya mbeca nĩ twahingũrithia mĩrango ĩyo baba, nĩ twegũtĩa twacenjia rĩera rĩrĩ, tũregana ũritũ wothe ũtũmagwo nĩ maroho mothe moru, magongona mothe ma mũcukani, mothe ma ũchawi, mothe ma ũganga, meeting ciothe cia ngoma twacihurunja, mĩario yothe yarĩgio kinyume na andũ aku, kinyume na famĩlĩ cia andũ aku Mwathani, kinyume na mawĩra mao Mwathani, twakiria mĩario yothe, twagĩtangatha wega waku na ũhoti waku nĩwe twerekererie, gĩthiĩ na mbere gũtũthamakĩra, gũtũtungatĩra Mwathani na ũgatwareria. Nĩ twĩgũtĩa tondũ mũthamaki kiugo gĩaku kĩna hinya nĩ gĩcenjagia maũndũ mothe. Nĩ tũragwĩtĩkĩria mũthenya ũmũthĩ, hena ũndũ ũreka Mwathani, hena ũndũ ũreka mũthamaki wa thayũ, tondũ we nĩwe wambararĩtie igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thĩinĩ wa Jesu Kristo wahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Thank you so much mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ kana harĩa hothe ũratwĩrora na mahinda-inĩ maya, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno na tũgagũkaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya tarĩki 20, Aramithi thaka mũno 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 makĩria. Ngai witũ atũhe oro rĩngĩ na tũgacokia ngatho nĩ tondũ kuma rĩrĩgana last week nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩte na mbere na gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte, ng'enda-inĩ itiganĩte. Therefore tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria, ona andũ arĩa makĩrĩ gũkũ Kenya na nja wa bũrũri, arĩa makoretwo magĩtwĩra nĩ maratũrũmĩrĩra na njĩra nene mũno. Asanteni sana nĩ gũtwenda na kũhunjia ngumo nene mũno ya kĩrĩa twaragia haha, na ona arĩa marũmĩrĩire mwaka ũyũ wothe kuma Januari nginya rĩu twĩ mweri-inĩ wenana gatagatĩ, over actually over gatagatĩ ka mweri wenana gũthiĩ ũguo nginya rĩu gũka gũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ wa 2026. Ndũkĩrĩ haraya mũno, tũraingĩra mweri wa September. Ũguo nĩ ta kuga atĩ tũtikĩrĩ haraya mũno na kũrĩkia mwaka ũyũ wa 2026. Ndiũĩ marĩa we wĩkĩte na marĩa ũtekĩte na nĩ ha ũraigua biũ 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 ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka, but all the same kĩa bata mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa wabangĩte mwaka ũyũ, at least 3/4 or even ũngĩkĩhota kũrĩkĩrĩria, the better. Ngatho nyingĩ gũkĩrĩ arĩa maingĩrĩte nĩgetha tũ kĩarie mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩigue kiugo. Akina Regina David, karibuni sana, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Terry Nyakanyaka, John Karanja Mwangi, Vicky ndakuona, Paula Blessing, mũndũ ũgwĩtwo Jackie Duncan, Rosa Wamboi, akina Goshen, akina Marisa. Njoki Gĩcũhĩ, Lucy James, Janet Sam, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Werũ, thank you mũno makĩria. Kina Gateway Star, Nita Betty, Thahabu ya Ngai, God's Own Star, na kina Eunice Macharia, Salome Njeri na timu yothe ya Aramithi o hamwe na arĩa magĩkoragwo ho every single day. Karibuni sana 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 nĩgetha tũkĩigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na njokie ngatho mũno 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 ona gũkĩrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtũhũrĩra thimũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrĩgaine haha. Karibu sana, Reverend. Yes. Good to see you. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega mũno. Ndĩ na thayũ. Nĩguo. Ndĩ na kaũru. Niĩ nĩ ndakena nĩ gũkuona. Nĩwamenya rĩu taito ciaku no iraingĩha, tondũ rĩu nĩ ũratuĩkire mwandĩki wa mabuku na kanyoni karanjĩra nginya magazines, na nginya ndiĩ kana nĩ kuona ndĩronire nginya ciana cia Sunday school tag onacio ciĩ ndore. Ĩĩ, ndĩreciria thutha ũyũ andũ nĩ megũthoma mũno. Bũrũthi, ndĩreciria information nĩ njega mũno andũ mamĩiguĩte. Nĩ tondũ twanaria maũndũ maingĩ mũno, twanarutana maũndũ maingĩ mũno haha, na rĩngĩ mũndũ no ende me compiled wega. Nĩkĩo tũrenda kũmacokanĩrĩria nĩgetha mũndũ amathome. Ndĩrekaga research ya atungatĩri aingĩ, especially globally, hamwe na motivational speakers matongoretio nĩ ya Pastor Chris ũrĩa wa St Andrews, kina Miles Monroe na arĩa angĩ. Ndĩrarora those people, tondũ amwe ao matikĩrĩ ho, tũtingĩmaririkanaga tiga nĩ kĩu mandĩkire. Ũmũthĩ ũyũ some of the things tũthomaga thĩinĩ wa mabuku marĩa mandĩkire, korwo matiandĩkire, ndiũĩ maũndũ macio tũngĩmarutaga kũ. Rĩu ndĩrageria gwĩka study ĩyo nĩgetha ngĩgeria gwĩcũrania kĩrĩa kĩratũmire hihi wĩcirie kwandĩka mabuku, na ndĩreĩra harĩ matukũ magoka mũndũ agakorwo atĩ reference ĩrĩa angĩona no amĩonire hau ibuku-inĩ. Ĩĩ, tondũ suppose mĩtambo ĩno nĩ yahingwo. Arabu mwenye bũrũri ũrĩa tũrathiĩ rĩ, information yathiĩ ĩtuĩkĩte distorted. Yes, ĩrathiĩ ĩthũkĩtio. Ĩthũkĩtio. Ona nginya Bibilia, he hĩndĩ ũkenda Bibilia wage, ũgakora ĩrĩa ĩ online ĩhũthĩtio. He kĩrĩa ũrendeka wone kana ũigue, ndũrendeka wone kĩndũ gĩothe. Koguo kĩrĩa ũgakorwo ũtoĩ na ndũrĩ na handũ wĩna reference, ndũgakĩona. Rĩu nĩkĩo tũrona no nginya maũndũ mangĩ. Arabu rĩ, nĩ kumĩrĩte arimũ aingĩ mũno, nĩ kumĩrĩte morutani maingĩ mũno, na unless andũ matuĩke informed wega na kĩrĩa mabatiĩ kũmenya, andũ nĩ megũtĩo wĩtĩkio ũrĩa wa ma nĩ ũkũra. Ĩĩ, tondũ nĩ ũkora maruto marĩa ciana irarutwo, tondũ niĩ kĩrĩa ndarĩ nakĩo na kĩeha mũno nĩ ciana, nĩ tondũ ciana ũkoraga rĩ nĩ irabatara curriculum njega mũno, atĩ mwana ũyũ wa mĩaka ĩno rĩ no abundithio. Na nĩkĩo kĩratũmire nyandĩke magazine icio, by the way, nyandĩke magazine inyanya. Eight magazines. Yes, book 1, book 2, book 3, book 4, book 7 na book 8 nĩ manual ya book 1. So koguo hena ingĩ ithathatũ bati kwandĩka manual cia book 2, book 3, book nini, ciothe icio ndikĩandĩkĩte. Na new believers, tona new believers tũkĩmandĩkĩre nĩgetha mũndũ ajoini kanitha kana mũndũ ahonoka nĩ arĩthia nĩ athomaga at least unit 57. Athoma 57 rĩ, mũkamũhe certificate, tondũ mũndũ ũcio already nĩ nyita doctrine ĩrĩa mũrabundithania. Mũndũ ũcio nĩ amenya, tondũ andũ nĩ mokaga kanitha na makathikĩrĩria kĩhunjio gĩa Sunday. Ũmenye kĩhunjio gĩa Sunday rĩ nĩ ga segment, na mũndũ ũcio nĩ mwerũ, no age ku understand. Ta rĩu maũndũ marĩa bũrũri twaragia haha rĩ, mũndũ ũngĩ ũgĩkorwo ndatũrũmĩrĩire wega no age ku understand mamwe, tondũ rĩngĩ tũraria nĩ gũtwarithania, to tuge toka kũrĩ ta ũmũthĩ ũrĩa njata ĩkĩragwo nduma. Angĩkorwo ndũiguĩte part 1, no ũtũrie ciũria nyingĩ mũno, tondũ twarĩire foundation atĩ kakũrĩ njata gwĩ kĩndũ ta kĩu. Ĩĩ, bethe twarĩire foundation peke yake. Yes. Mũndũ kwanjia gũtũria rĩu, mũndũ ũcio no tũmũrie atĩrĩ, thiĩ ũthikĩrĩrie ya mbere, tondũ tũtingĩcoka na hau thutha. No rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ arĩtwo foundation njega, ndangĩhĩngĩcĩka. Ĩĩ, kĩrĩa kĩratũmire bũrũri nyandĩke ibuku rĩa taithi nĩ gũkũ online he rĩu mũndũ nĩabatiĩ kũruta taithi, ndabatiĩ kũruta taithi. Tũrahota kũmĩchambua biblically yothe from Genesis to Revelation, handũ hothe hahutĩtie taithi tũrabundithia. Kĩrĩa kĩratũmire njoe ibuku rĩa ground, rĩu ibuku rĩa ground, the ground remembers, tondũ mĩario ĩrĩa yanario nĩ andũ, maũndũ marĩa manekwo mako ground-inĩ, nĩkĩ gĩtũmaga no wĩige biacara kayore ĩkũrege, no wiga Kariobangi gwĩtĩkĩre, ground ĩyo ĩrakũrega nĩkĩ? Rĩu tũrĩa tũne nĩkĩ gĩtũmaga wake nyũmba ĩgakwama? Ĩĩ, ground ĩyo kĩngĩkũrega, nĩkĩ gĩgĩtũma ũthiĩ Colombia? Karobia ĩkũrega na ĩtĩkĩre mũndũ ũngĩ, ground ĩyo ĩrakũrega nĩkĩ? So mũndũ ũyũ rĩ, tondũ twarĩtie maũndũ ma ground rĩ, andũ nĩ magũrĩte mĩgũnda mũno. True. So no nginya nyone ibuku rĩrĩa rĩ ũhoro wa ground rĩ, nĩrĩandeithia ndagũra mũgũnda, ĩĩ, ĩ ndĩ na ngari, ĩĩ, tondũ ciothe rĩ nĩ ground-inĩ. Angĩkorwo ground ĩrĩa ndĩ nayo nĩ kuma roho fulani marutaga wĩra ingĩndirĩte na ground ĩyo, nĩkĩo kũrabatara kĩrĩa kĩratũmĩre bũrũri nyandĩke ibuku rĩa How Ungodly Sex ĩdaivataga Destiny. Nĩ tondũ generation ĩyo twĩ nayo, maũndũ maya nĩ common mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, kwanja ĩrĩa ĩho thaa ici rĩu. Au, Ngai. Ĩyo ona ndĩreciria ũhoro wa rũciũ. Acha, acha. Ona matirĩ na process nditũ. Iria kũrĩ kwena nyamũ ĩrarĩ kũrĩa Malindi. Ĩĩ. Ndamoririe meaning yayo, makĩnjĩra nĩ ya sex peke yake. Eh? Ĩĩ. Ndũ. Nona nyamũ ndĩrakwĩte ciĩ Malindi ciretagwo summertides. Eh. Ndamoririe reason yacio. Eh. Ije nĩ gũkena. Tũkĩte gũkena ithuĩ. Ĩĩ. Ite ndĩrona rĩ, ite ndĩrona rĩ. Na nowe nginya ũmũthĩ ũkĩenda kĩndũ kĩgũrũ, ũrĩhe dada ahana te njega. Ĩĩ. Ĩĩ, na tũkwĩrora Gĩgũthiĩ mũno. O, bũrũri ũngĩenda haha andũ merorere mũno. Wĩkĩre tu mbica ĩyo. Nĩ mekwenda kũmenya nĩkĩ gĩ thĩinĩ. Nĩ kĩ kĩu? Ĩĩ. Na nĩ maramenya mũndũ mama mwathani wangĩra. Ndiũĩ kũrĩa tũrorete na rĩu kwanja menye mabuku marĩa mabatiĩ gũkorwo nginya me online mũno rĩu, Yes. nĩgetha ona wenyewe mamone. Ĩ, by the way, by the end of this week, Ĩ. website nĩ kũrĩkararika nĩgetha makorwo me hau website-inĩ. Koguo wenda kũmona rĩ, nĩ ũkorwo website-inĩ. Ah, nĩ ndĩrahingũrire Payhip. Ĩĩ, no ũmone Payhip-inĩ. Ĩĩ, na very soon, by the end of this week rĩ, nĩ makorwo mekĩrĩtwo mothe Amazon. Twenda kũmekĩra at least platform ta ithano ũguo. Koguo hatirĩ handũ ũtangĩkinyĩra. Koguo rĩ, rĩu thĩinĩ wa research yakwa rĩ, ndĩreĩra atĩrĩrĩ, kwĩ mũhunjia wĩ kĩrathi no ndoĩ ũhoro wa iroto. Ndarabatara gũcitĩragwo, arabatara kũgũra ibuku rĩrĩ nĩgetha ahe andũ kĩndũ gĩtarĩ gĩa gwĩcirĩria. That's it, that's it. Atĩ wahe andũ knowledge already nĩ ũikuipĩirwo. Ndũnathi gwĩcirĩria, tondũ knowledge ĩno ĩ haha yothe nĩ equipped na scriptures and the right scriptures for that reason, na ti scripture ĩmwe ĩ hau. Aca, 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 aca. Koguo akorwo actually, ona ndĩrarigwo kana nĩ gũbatiĩ kwandĩkwo ibuku rĩa njohi. Ũrauga atĩa? Rĩkĩrĩ ho, barũthi? In fact, ndigwĩciria kana he ibuku rĩtarĩ ho. Eh? Tũgĩthoma ũhoro wa njohi haha rĩ, twathomire makĩria ma scripture 80. So can you imagine ũgĩthomithia ũhoro wa njohi na ibuku rĩa njohi akĩrĩ seminar ĩgathiĩ wiki ng'ima? Hey. Na imagine ibuku rĩa njohi ũgĩthomithia mbeũ njĩthĩ narĩo conference-inĩ. Tondũ ndĩronire nĩ weka conferences, ũthiĩte na ibuku ta rĩu conferences ya youth. Ha. In fact, ndukũ ici mũndũ maragera tondũ wathi conference rĩ, ũramera ibuku rĩrĩ nĩrĩo ngũhutio gacere kanini, no ibuku rĩrĩ rĩ, no rĩgũthomithia maũndũ maingĩ mũno. Yeah. Rĩrĩ nĩ rĩgũhota gũtarĩria maũndũ maya itanahutia haha. Ta rĩu ibuku rĩa tradition, tondũ nĩ rĩkuma very soon rĩ, na nĩ tũrĩkĩtie, no rĩu ũmenye mabuku ma matanauma rĩ, nĩ moko maingĩrĩte website-inĩ, tondũ website kũmaingĩria nĩ raithi gũkĩra kũmaprintithia. Ĩĩ, nĩ ma, I know. Ĩĩ, so koguo nĩ ũkora kũrĩa website-inĩ. In fact, thaa ici I'm prepared website gwĩkĩra mabuku makĩria 60. Rĩu marĩa mandĩke no ti maprint. Ĩĩ, kũu nĩ ũkũmakora me kũrĩa thĩinĩ mekũ. Koguo no kũrĩa ũkũrĩoya no hote gũthoma. Ta imagine rĩu ũbundithĩtio mabuku macio ma icio cia tradition, nĩ ũkũmenya how far can I go. Ngũracia rĩ, ngũracia he handũ ngũgirĩrĩrio. Kwanja ta No. kũracia. Oh, Jesus. Kũracia na kanitha rĩu nĩ ibuku rĩrabatara rĩ tika rĩkĩrĩrwo nginya billboard Thika Road, tondũ akorwo he handũ andũ morĩte thaa ici na makagĩa na confusion na gũkagĩa na morutani maritũ mũno matũmĩte andũ mage kũgũra atumia ao, na ciũria ta cia kana nĩ ũbatiĩ kũruta njohi wetio wĩragwo gũkũ nĩ njohi ũke nayo ũguo. Ũrona ibuku tau nĩ rĩrabatarania Nĩ mũno. mũhonoku. Ĩĩ, nĩ mũhonoku. By the way, nĩ tũgũchambua mamwe ma mabuku macio, onokorwo nĩ chapter ĩmwe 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 ĩmwe, o kũmũcamithia tu tũtũte wĩyũrie atĩrĩrĩ, mamu wanyu agũrirwo na njohi. Haya, athuri arĩa marakũgũra nĩ moiga no nginya yũke. Ĩĩ, nĩ moiga ũyũ wakwa no nginya nyendie njohi. Wakwa baba wanyu ti mũhonoku, no nĩ oiga ũyũ wakwa no nginya ndeherwo njohi. Nawe ũhonokete ũrainaina ũguo. Ĩĩ. Rĩu ningĩ hau rĩu hau kwanja rĩu barothi oka ciũria ingĩ tũrabatara icoketio nĩ ibuku rĩu. Icoketio nĩ ibuku rĩu. Nĩ tũkũhota kũhũra njohi na ciana nĩ ciohetwo nĩ njohi? By the way, na njohi nĩ part ya covenant ya thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ. Ona ta rĩu no ngũkũria kĩũria tondũ ndamenya no gĩtingĩ ibuku-inĩ rĩu. Nĩ kũrĩ aciari metĩkĩtie no nginya gũtuĩre njohi, athiĩ akundio na rũhĩa na akũrathime na wĩ mũhonoku na arathime mwana waku nayo. Nĩ ahanda kĩgongona kĩa njohi thĩinĩ wa mwana. Ona kĩũria nĩ rĩrĩ, no nginya ũtuĩre mũndũ njohi nĩgetha atuĩke nĩ arathimwo? Haya, kũngĩkinya no nginya rĩ kana to nginya rĩ, gatagatĩ ka mũgũtuĩri na mũtuĩrwo rĩ, metĩkĩtie atĩ rĩ, ũyũ mũtuanĩri agũgũtuĩra nĩ ekuona ta kũrathima? Ũmenye ta rĩu barothi he maũndũ he maũndũ tũbatiĩ kũrora. Na nĩ ngũra he kĩci ya mũirĩtu warĩ mũhonoku. Kĩci ĩyo yarĩ nditũ mũno. Baba ndagĩtĩkĩtie maũndũ maya. Na akĩmwĩra no nginya ngũtuĩre njohi. Ngũminjĩrie ũguo. Ngũminjĩrie ũguo, niĩ no nginya ngũrathime na njohi. Akĩmwĩra no anga ũranyua ũgũtuĩrwo njohi. No ũgũtuĩrwo. Ndũnerwo nyue no no gũtuĩrwo ũratuĩrwo njohi. Ndagĩgũtuĩre. In fact nĩ agĩtuĩrĩirwo na mũthenya ũngĩ arĩ kanitha-inĩ hinya mũno. Kĩnja nĩ ndĩratuĩrĩirwo. Bathe no tũgĩkĩhoya tũkiuga atĩrĩrĩ, rĩu natiga nĩ ũratwĩra nĩ ũratuĩrĩirwo rĩ, ithuĩ tũtiũĩ. Tondũ hatirĩ mũndũ ũĩ. No we ũĩ nĩ ũratuĩrĩirwo. Ona tiga we aratwĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ aratuĩrĩirwo. Tondũ rĩrĩ ona ndũnakĩnyua no tugaga he maũndũ mangĩ tũbatiĩ kũrora. Tũbataraga ũgĩ mũingĩ mũno kabisa. Nĩ tondũ tuga tondũ tũmũciĩre ũngĩkorwo nĩ anyuaga, ndũngĩthiĩ kũmwĩra niĩ ndigũkũhe mbeca tondũ nĩ anyuaga. Ĩhĩ, ũyũ kũmũhe mbeca enda gũthiĩ kũnyua, ĩyo nĩ choice yake. Yeah. Arabu he maũndũ mangĩ tarĩu he issue fulani ĩmakegia mũno ya Naamani. Naamani hĩndĩ yetĩkirie Elisha thutha wa kũhonio rĩ, erire Elisha, niĩ ndagĩtĩkia, nĩ ndetĩkia rĩu Ngai waku wa Isiraeli, ndamwĩtĩkie na tondũ nĩ ndĩracoka kũrĩa gwitũ rĩ, ũrĩa ndutagĩra wĩra mũthamaki rĩ, we ndetĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie, nĩ ingagĩra hekarũ-inĩ ya Ngai ngĩkũinamĩrĩra, na akĩingĩra rĩ, no nginya ndĩthiĩ nake. Wanyita, eh? Akiuga rĩu rĩ, mwathi wakwa, niĩ ngĩingĩra kũrĩa rĩ, ndĩingĩra ta ndĩ wĩra. Ĩĩ, na tũkĩinamĩrĩra niĩ ndĩinamĩrĩra. Ta rĩu he andũ tugaga atĩrĩrĩ, matĩaga Ngai na mĩromo no ngoro itirĩ hau. So endaga kuga atĩrĩ, niĩ ona ndaingĩra ndirĩ wa hau, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai kĩ wa kũu. Na nĩ tondũ wa ũguo rĩ, akĩoya tĩri wa Isiraeli akĩwĩkĩra wheelbarrow agĩthiĩ naguo, akiuga as long as ndĩna tĩri ũyũ rĩ, ũrandirikanie niĩ ndĩ wa kĩgongona gĩa kwanyu. Koguo ona ingĩra kũndũ kũrĩa tondũ nĩ aruta wĩra rĩ, ũrerĩka ta for example mũndũ andĩkĩtwo ke tu ngerekano njuge nĩ andĩkĩtwo nĩ mũndũ fulani, kana njuge ona ta hĩndĩ ũguo, na ndetĩkĩtie Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na mũhianano ũcio wĩ hau harĩa wĩra-inĩ, nĩ ekũruta wĩra na kwĩna mũhianano ũcio ndekwa kũruta wĩra na wĩra ũcio ũgitĩrĩtwo nĩkĩ, arerwo ĩno nĩyo ĩtuĩkĩte atĩa. Na toro ũguo mageta mũnene wao akamba goka karathima na indo ciao na wĩ arĩ o kũu ndekuga ndekũruta wĩra, tondũ ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndahonoka rĩ, rĩu ndĩrutaga wĩra kwenda ũrĩa honoku tu, nĩ gũikara ũguo tarĩ kĩ, tondũ athomagĩra mũndũ ũrĩa mũhonoku tu, wathomagĩra andũ othe. Tondũ bũrũri wĩra ũrĩa wĩnaguo rĩ, ndũigĩire andũ arĩa honoku. Ona ũngĩtuĩria mũno, ona ũngĩtuĩria mũno, ũkora nginya arĩa maroka kũgũra aingĩ ao nĩ arĩa matarĩ honoku. Of course. Na nĩo aingĩ by the way, namba nene. Nĩ arĩa aingĩ namba nene. Koguo ndũngiuga atĩ rĩu ngũruta wĩra kwenda ũrĩa honoku. Na nĩkĩo ũkora nginya kũrĩ andũ me haha maratwĩrorera marutaga wĩra kĩ wa ithĩramu na nĩ moĩ kwĩna nyoka nyũmba, no we nĩ ũkwaga gwĩka atĩa, no kuona ũrute wĩra kũndũ kũu nĩ ũrĩinamĩra nyoka, no gwĩkwo magongona na wĩ kũu, no tikuo wĩ part ya magongona marĩkũ, magongona marĩa. So koguo nĩ kũgora tarĩu for example nĩ mwathiĩ rũracio, tarĩu bũrũri nĩ gwathiĩ rũracio, tuge ona ndũthikĩtie ũhoro wa njohi, no nĩ yetio nĩ ĩranyuo kũndũ kũu na wĩ wa kũu na wĩ kũu, we nĩ ũranyua. Arabu nĩ ũkuga ndũgũthiĩ tondũ nĩ kũretio njohi na nĩ kwanyu kwa rũracio, ndũkwaga gũthiĩ, no rĩu rĩ ndũrĩ part ya maũndũ mangĩ. Koguo he maũndũ marĩa tuga nĩkĩo tugire no nginya kũmenya he harĩa batiĩ gwĩkĩra mĩhaka na he harĩa itangĩkĩra mĩhaka. That's it. Nĩ matwana no ũthiĩ iruga, njohi ĩrehwo, ũgũkĩra ũthiĩ. Ona tiga iruga, mũgĩthiĩ nginya mũcemanio, mũgathiĩ mũcemanio wa andũ fulani na rĩu maketia njohi hau. Na mwĩ hamwe mũcemanio, ũgwĩka atĩa? Nĩ kũra ũkũra, we ũranyua soda. Rĩu koguo ibuku rĩu rĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Na mamwe mamo na of course rĩngĩ no rĩgakĩhutia ona Atumia a single. Yes. Ũhoro wĩgiĩ ithe nĩ gwetha kĩrathimo kana nĩ abatiĩ kwĩracĩria. Ĩĩ. Megũrĩte mũno thutha ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu amwe matiramenya kana nĩ kwĩra kwĩgũra kana nĩ kũhoya kĩrathimo, matiramenya. Haya. Ah, ĩĩ. Na kakwĩna maũndũ maingĩ. Tondũ hakinya mũirĩtu wake nĩenda kũrehe indo, ĩrambirwo rĩu eke kĩrĩa atarwo erwo nĩ kwĩgũra akegũre. Na hĩndĩ ĩyo menye rĩu kwanja rĩu gũthũkia mũno na ti ũguo nĩ mũhonoku. Na nĩ mũhonoku. Rĩu koguo rĩu gwakinya nĩ kũhonoka nĩ kĩrĩa na menye kwanja rĩu nĩ makĩhonokire nginya rĩu. Ah, hi na kainama maũndũ maya ma Ngai wa kĩrĩkanĩro ma nĩ marabatara kwario na rĩu wakora ground-inĩ gũkũ Tuesday na Friday barothi ũkorwo ũkorio ciũria ũkona mũndũ makĩria kĩrĩa mũhĩngĩcire ma nĩ maũndũ ma kwao mũndũ ũyũ mũrimũ ũrĩa ũmũkorete nĩ maũndũ ma kwao nĩkĩ ũndũ tu arahĩngĩcanĩria ũguo. Ĩĩ, na arabu rĩ na no wega onokorwo ndiaria maũndũ macio mũthĩ rĩ, no wega andũ mamenye atĩrĩ, ũkĩingĩra ũndũ fulani ndũgateng'erere gwĩka ũndũ, ndũgateng'ere gwĩka ũndũ, amba ũmenye haha batiĩ gwĩka atĩa. Ndũkaingĩre handũ wĩohe kuma hakorwo he thĩna. I tell you, kuma nĩ thĩna. Ĩĩ. Kwĩ maũndũ matĩkaga time. Ĩĩ, ũkona mũndũ na no ũhĩngĩcanie maũndũ mangĩ matigũkũgiria kũingĩra igũrũ. Ĩĩ, no ũng'ang'ane gũkũ thĩ, gũkũ thĩ ũngiĩke, no igũrũ nĩ ũkaingĩra. Na tũtirĩrwo tu atĩ tũtirĩ gũkũ nĩgetha tũkaingĩra tu igũrũ, nĩ nginya tũkene gũkũ. Indo iria njega cia gũkũ nĩ tũbatiĩ gũkenerera. So tũbatiĩ kuona maũndũ maku nĩ maratherema, ciana ciaku nĩ irathiĩ wega, biacara nĩ irathiĩ wega, ona gũkũ ũkenerere tũ igũrũ. Koguo he mathĩna tũtangĩenda tuone ũkĩgerera gũkũ Aca, thĩ. aca, Na aca. nĩkĩo mabuku ta macio marandĩkwo nĩgetha magũteithie. No rĩu rĩa traditional ngwĩciria nĩ rĩgũgĩbatarania mũno. In fact, he mũndũ ngĩranjĩria atĩrĩ, nĩkĩ ũtambĩtie rĩa tradition? Ndĩamũra atĩ kũrĩ itarĩambĩtie. Ona nĩrĩo rĩrorio mũno. Ĩĩ, rĩa tradition rĩha? Ĩĩ. I believe barothi, so far nĩ hotete kwandĩka kĩbaũ. 20 books. Yes. Rĩu macio marĩa printed, marĩa maumu. Ĩĩ. Marĩa mandĩkĩtwo nĩ maingĩ macio kuma na website ĩno, he mangĩ ndĩretĩkia na matigũ printwo tondũ there are so many of them, maingĩ mũno, no marĩa maumĩte rĩu nĩ kĩbaũ. Ndika nĩ ũngĩatũhighlightĩre tũtanambĩrĩria, nĩgetha ndĩronia rĩu tũkamagweta, nĩgetha tũtirĩ haha tu o gũthomithia kĩrĩa tũrathomithia haha. Twĩ haha tondũ nĩ tũthomithĩtie topic nyingĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga wone imwe ciacio tũtingĩciririkanaga nĩ tondũ through kwandĩka rĩu nĩ rĩkoragwo arĩ easy kũgweta. No tondũ kĩrĩa tũthomithie 2021 tũtingĩhota kũririkana. Tarĩu tũratũragio ha na ndĩrarĩ kĩbuku rĩu ndĩna tarĩu ibuku rĩa marriage rĩrĩa ndĩna rĩo rĩ, hena part 2 rĩroka na part 3, tondũ no nginya tũcokie rĩrĩ wahikũkwo rĩ, no ũhike rĩngĩ? He. Harĩa tũratũragio kĩũria kĩu. Ĩĩ, wahikwo kuona ũhike rĩngĩ. Ĩĩ. Ũngĩnyita mũtumia wakwa, mũthuri wakwa ũtharĩtie rĩ, no nginya mũtigane kana no ũmwohere? Rĩu maya nĩ maũndũ marĩa moragio mũno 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 na nĩ tũbatiĩ tũmacugurikĩre Na wega mũno. Maandĩko maroiga atĩa? Ĩ, kiugo kĩrauga atĩa? No Tondũ nĩ kĩarĩtie. He mũndũ woheirwo kana he mũndũ waingatirwo? Tũgĩtua twenda kũmatua rĩrĩ, ũmwe no he ngũrani ya ithuĩ. Hena dimension ya counseling part of it na he dimension ya biblical part of it. Bible ĩrauga atĩa? Actually he ũrĩa andũ marauga. Advantage ya ibuku ta rĩu rĩ, rĩna marriage perspective na biblical perspective. Koguo wega ibuku rĩu rĩragũcokeria mothe. Gũtirĩ handũ ũrora. Nĩ tondũ nĩ ũthiaga ũkaigua rĩngĩ he handũ mũtarani ora ndanaingĩra biblically, acokia kĩũ kawaida. No rĩu we rĩaku rĩrabica merĩ. Rĩu no nginya ũkĩaria ũbalance kwanja ũmenya mũno mũno ũracokia andũ kiugo-inĩ. No no nginya ũcokie kiugo-inĩ. Ĩĩ, no nginya. Gũtigana is not the major thing. Tondũ Bibilia ndĩrenda mũtigane kana initially ti ũhoro wĩgiĩ gũtigana. But in case nĩ mwatigana, ĩroiga atĩa? Ĩrauga atĩa? Ĩĩ. No na in case nĩ watigirwo rĩ, na nĩ wahikire rĩ, nĩ woheirwo? Ĩ tondũ he mũndũ thaa ici wĩ haha na nĩ atiganire na nĩ ahikire, egũtũre njanjaga atĩ nĩ ndarĩ na mũndũ ndekire atĩ. Kana ona nĩ watigirwo, ndũrĩ sure kana maandĩko nĩ magwĩtĩkĩrĩtie kũhika rĩngĩ. Na mũndũ waku nĩ ũiguaga no aronekana nĩwe nĩ athire na mbere. Barathi ũmũthĩ he ibuku ngwandĩkaga. Mũndũ nĩ akoragwo na andũ erĩ. Ĩĩ, in fact nĩrĩo ngwandĩkaga ũmũthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndigĩkinyĩte nginya kuo ta tondũ rĩkĩrĩ inene. Rĩu ngũcoka nĩ tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo no arĩ na mũndũ angĩkua rĩ, ũhiki ũngĩ rĩ, kawarĩ na erĩ, rĩu tũgũcoka By the way, mbaru karĩ cigana? Ona gũkĩrĩ andũ makuithĩtie atumia na athuri. Ona niĩ ona Akuithia wa mbere, wa kerĩ. Na wa gatatũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ mũndũ na wa gatano. Ĩĩ. Ĩĩ, othe nĩ gũkua Ona makuĩte. kuga na mbaru 5. Rĩu kĩu kĩũria gĩ ibuku-inĩ, nona kĩũria kĩu nĩ kĩracokio ono nginya hau nĩ kagũthiaga atĩa hau. Hau hathiaga atĩa, ũngiuga atĩa hau? Ngai no akũhe rũbaru rũrĩa rwĩ rwaku acoke agũtunye. Ĩ ũngĩmenya rũbaru rũrũ ti rũrĩa rwaku rwarĩ rũrĩa, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Hau niho hena ki. Hau niho hena ki. In fact, bottom line thĩinĩ wa ibuku rĩu, ũngĩkira ũguo mwĩna mĩaka 20, ũrealize kumbe nĩkĩo tũgianaga, rũbaru rũrũ ti ruo rwarĩ rwakwa. Atĩ wanjirĩ harĩa na nĩwe warĩ wakwa. Ĩĩ. Niĩ anga no anga no kũgĩra we nĩwĩtĩkĩrĩtie gũtunyana, ũmenye rũrĩa nĩ ruo rwaku, ũcoke ũrũrekererie rũikarĩre kũu, we ũgĩage thĩna mũhĩtanagia gũkũ na arĩa mahĩtanagia kũrĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa monanie no gĩtanda-inĩ, mwatukire kĩndũ kĩmwe, onokorwo tiwe warĩ we. Already mwatukire kĩndũ kĩmwe na haingĩrie marriage covenant, whether nĩwe warĩ we kana tiwe warĩ we, already nĩ ũingĩrire thĩinĩ wa marriage covenant, not contract is a covenant, already nĩ ũingĩrire. Tarĩu for example, tatua no ima gũkũ, no wathiĩ Europe, wathiĩ kũruta wĩra, no rũbaru rwaku rwĩ Kenya. Wacoka ahikio nĩ mũthũngũ. Wahika rũbaru rwaku rĩ gwĩ kĩrĩa? Waima gũkũ wathiĩ gũthoma. Wathiĩ kũrĩa. Wahikio nĩ mũthũngũ, no rũbaru rwaku rwĩ Kenya. Ũcio korwo tiwe wa make matua marĩa meho. Ĩĩ, wona rĩu rĩ, tondũ wahota gũka na gũkũ rĩ, wona ũhikio na kũu, no rũbaru rwaku rũtirĩ na kũu. Na bo nĩ kũrĩ consequences. Ĩĩ, nĩ kũrĩ consequences, no number two, na nĩkĩo ndĩratarĩria handũ hau, no number two, nĩ kũrĩ tha cia Ngai. No rĩu kĩũria, ũgũtwana rũbaru rwene na tha cia Ngai ĩ? Bũrũthi, he ũndũ Ngai atangĩhota. He ũndũ Ngai atangĩhota. Ĩ ũngĩkora ndĩ ũrang'ang'ana tondũ rĩu ti rũbaru rwaku? No wombire rũbaru rũu. Koguo no ũtue rũbaru rũtarĩ rwaku rwaku, no rũhoere rũtuĩke rwaku. Nĩ kũrĩ maũndũ Bible yugĩte atĩrĩrĩ, twathiĩ throne-inĩ ya wega wa Ngai, the throne of grace, twamũkagĩra tha na wega wa Ngai. So the reason why tugaga twamũkagĩra grace, Paul hĩndĩ yahoyaga nĩ tondũ arĩ na messenger wa Caitani. Mũigua ũrĩa arĩ naguo rĩ, na mĩa Ngai ndabutirie mũigua, no mwĩrire atĩa? Wega wakwa nĩ ũkũiganĩte. So ti kuga atĩ mũigua wokaga haha nĩ aiguaga aheo grace rĩ, grace yatũmaga rĩu mũigua ũrĩa ndarawaigua. He grace Ngai aheanaga, na Ngai akũhe grace rĩ, grace ĩyo ĩtũndũ, for example, tuge nĩ wahikanirie na mwĩna ciana ta 4, no piũ piũ piũ, ĩ piũ, no na piũ ũyũ tiwe warĩ we. Ĩ harĩa nĩho harĩ ho, harĩa nĩho harĩ ho. Ĩ na nĩkĩo ũkoraga kũrĩ andũ thaa ici, na nĩkĩo icio nĩ ũbatiĩ kwanja haha, nĩ tũrĩũka kwaria ũhoro ũcio. Ĩ nĩ ũkoraga haha he mũndũ fulani, mũndũ ũcio abatiĩ kũhikia, ona marĩ ndũgũ mũno, abatiĩ kũhikia mũndũ fulani, no nĩ ahikia ũyũ, for example, tuge amũhikia ti tondũ nĩ ekwendaga kũmũhikia, mathiĩ na rĩngĩ na monana kĩmwĩrĩ rita rĩu agĩa mwana kana agĩa nda, ko abocwo mũhikie nĩ tondũ wa mwana, no ũrĩa marendanĩte nake gĩa biũ rĩ, nĩ ũrĩa wĩ harĩa. Koguo ahikie ũyũ tondũ nĩ agĩa mwana, no ti tondũ ũrĩa marendanĩte. Koguo maikara nake nĩ tondũ wa mwana, no ũrĩa rendete nĩ kĩ ũgakorwo nginya menake rĩ, aiguaga wega. Na nĩkĩo igua kwĩ andũ nginya thaa ici, nginya mena mũtumia wao, mũtumia wake, meciria make amatwistaga one ũrĩa nĩgetha akene mena ũyũ, tondũ thĩinĩ wake nĩ ũrĩa wĩkuo ti ũyũ. Ĩĩ, mũndũ ũcio tikuga atĩ ndangĩteithĩka, ĩhĩ, no ateithĩke. Ĩĩ, kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ na consequences, na nĩkĩo ũrĩa ũtathiĩte hau rĩ, ndũgateng'ere ũmĩki branda atĩ tondũ mũndũ fulani nĩ ahikania. Ĩĩ, tondũ wone haha atĩ Isaac haha, barũthi haha nĩ agĩire mũndũ. Godson nake haha teng'ere gũcaria oro ũguo. Ai, eh. Aya. Wona korwo woya rũbaru tondũ ũtagĩrĩire wanjie kũrĩra. Rĩu mũndũ rĩu no no- na na ngwĩciria ibuku rĩu ona rĩgĩrĩ gĩkĩrĩkĩrĩ batiĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ ũngĩmenya atĩa rũbaru nĩ rwaku handũ ha ũtinda ũgĩetha ciene rĩ. In fact nona ibuku rĩrĩa nyandĩkĩte rĩa Ĩĩ. kĩhiko nĩ ndarĩirie. Ĩĩ nĩ tondũ hau nĩho hakũhũthĩra. Nĩ ndarĩirie. Tũmenye tu o ũrĩa ũgũthiĩ ũhe rwaku direct. In fact ndarĩirie rĩrĩ Ĩĩ. red flags iria mwĩna mũndũ thĩinĩ wa relationships ũtabatiĩ kũignore. Na red flags iria mwĩna mũndũ mũhikanĩtie bado ũtabatiĩ kũignore. Okay. Ĩ, nĩ ũhikanĩtie no hena red flags ndũgacignore, na ũtahikanĩtie tũkaignore na tũgatarie green flags nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkũhe green light nĩ ũyũ ĩ nĩwe wethiĩ rĩu na mbere. Hau nĩ ha bata, ona hau nĩ ha bata. Leave alone ma mangĩ, hau nĩ ha bata. Ũthiĩ ũthiĩte direct. Ndũgatinde ũgĩciria ũndũ ũngĩ, ingĩra hau na no wega bũrũthi tũkĩingĩra kĩrĩa tũraria ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ, gũkorwo na challenge thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, challenges thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ti kuga atĩ tiwe. No wega andũ makũrane haha. Oh. Ta andũ rĩu haha andũ no mataũkwo ũru atĩ kũringana na ũrĩa rebu araugire rĩ, challenge iria twĩ nacio haha rĩ, tiwe we. Ndinauga ũguo. Ihiko irio na mathĩna na kũhana oro Gũtirĩ ũguo. kĩhiko gĩtarĩ challenges. No actually gũtirĩ kĩhiko perfect. Aha. Institution ya kĩhiko nĩyo perfect, no ahikania na ahikio othe nĩ imperfect, na mũndũ na weakness yake, na grace ya Ngai nĩyo iganaga kũndũ kũrĩa na andũ mathiaga. In fact kwĩ andũ makuaga nginya ũtamenyete mũndũ waku. Ũthiĩ ũmũthomete, ũthiĩ ũmũ-understandĩte, mwerewete haha, ũkamwelewa haha, ũka-adjust haha. Haha ũkamenya ndiri aragia mũno, ũũ nĩ arakaragio nĩ kwaria mũno, ũũ ndendaga hana ũũ. That's it. Ũgathiĩ ũmũthomete ũkahora. Mũgathiĩ mũthomanĩte. Na wamũthoma ti ũgerie kũmũcenjia, nĩwe ũcenjie nake acenjie. Ririkana nĩguo bũrũthi ndauga. Na inyuĩ erĩ mũthondekane. Yes. Wĩtĩkĩre kũ adjust nake adjust. No ũmũ adjust ũngĩage. Ta kwa nguo. Mũtingĩtũngana. Mũtingĩtũngana. Nĩkĩo twĩ haha. Haya, rĩu rĩ ndirĩ ndĩramũkĩra list ĩyo wega ya mabuku macio. Na nĩ njũĩ nĩ ngũmĩbatara nĩgetha By then nĩngũikĩria list Ngagweta, ĩyo. ona producer ngwĩciria nĩ egũikĩrio list ĩyo nĩgetha agĩkĩrĩra andũ harĩa nĩgetha mũndũ akamenya nĩ rĩrĩkũ akwambia narĩo. Rĩrĩa mekũrĩ mekwambia na rĩa kĩhiko. Ndiakwĩra thaa ici tũraria ũhoro wa Caroline rĩ, akĩrĩ na hakuhĩ ta 10. Ngwĩciria na ta 10. Ngwĩciria na kĩrĩa takuĩtwo no anga ma magazines. No ma mangĩ mothe. No ndũĩ still mũndũ nginya nĩ akũra kũringana na ũrĩa akanyuĩrĩire. Ta rĩu ũmenye andũ aingĩ ũrona haha kuma those traditional things. Traditional things. Nginya iroto, andũ magereire kũndũ kwĩna witchcraft. Mũndũ aragũra rĩu kũringana na ũrĩa abuatĩtwo nĩ maũndũ. Ai. Andũ maũndũ ũguo Mũndũ mũndũ aragũra kũringana nginya na biacara-inĩ kũrĩa arĩ, indo iria iramũkora. No indo iria ũgũra biacara-inĩ. He kĩndũ kĩngĩ ũkora biacara-inĩ yaku, wambe ũretĩtie rĩa kĩrĩa rĩa taithi, wambe ũrĩtie rĩa Rĩa kabari. We, ĩ, we, we, ndonire kwanja indo iroka cio biacara-inĩ serious, we. Serious, we. Iroka ikamonita ikaingĩra nduka cio. Hata andũ moigaga gũtirĩ majini. Nĩ he kĩndũ ũngĩona ũrigwo atĩrĩrĩ. Ĩni. Ĩna mĩaka wakona nyau. Ũkĩra one nyoka. Atĩ No thikũ ici maka andũ mathiĩ na guaya. Aca. Mũndũ agũtũmĩra anything. Ah, ah. Na tone tarĩ ũndũ. Anyway, rĩu by the time tũrĩkĩtie nĩ njũĩ ndahota gũkorwo na list ĩyo. Nĩgetha tũgĩke atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center na Ngakĩhoka atĩ we ũragĩa kana wĩ haha na nĩ ũratwĩrorera na no ũthiĩte na mbere na mwako, kana hihi wĩna site ĩrambĩrĩria, wĩna site ĩrathiĩ na mbere, wĩna site ĩrarĩkĩrĩra, wĩna site ũreciria kwambia ica ikuhĩ. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center kũrĩa itũra rĩa Eastern Bypass Kamakis, nĩ ũkuona nduka nene mũno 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 makĩria hau, showroom nene ya tiles na cioro na showers, accessories ciothe cia bafu. Nĩ ũkuona ĩihũire indo nyingĩ mũno, varieties na tiles cia mikaso, ũndũ ũmwe na andũ megwĩtwo typhoid, na toro ũguo ningĩ indo ta cioro cia French, taps and so forth. Indo icio ciothe nĩ gũcikora kũu. Koguo site yaku ndũkareke ĩtuĩke atĩ nĩ ũkwaga indo icio ciothe, o atĩ we no ũhote kana wĩkore ũkĩgiĩka nĩ kũgũra indo ta icio, na harĩ na nduka ĩmwe ũngĩhota kuona indo icio ciothe irĩ hamwe. Na toro ũguo nao ningĩ macoke magwĩkĩre installation ya terrazzo ta ĩyo, magwĩkĩre installation ya tiles ta icio na accessories ciothe cia indo icio, na mareka ũguo country wide. Ndũkaigua atĩ nduka ya Nairobi wecirie matigũka harĩa ũrĩ. Mareka installation country wide na marĩ na rori ya gwĩka delivery, na mabundi maragĩũka nginya site-inĩ ĩyo yaku, magatigĩrĩra atĩ wĩra ũcio nĩ mahota kũũruta on time na ũrĩa kwagĩrĩire. Na koguo we wĩna site ndũkaigua wĩna wasiwasi. Ona we ũrambĩrĩria mwako, ũrabatara kuoerwo measurements tene, ũthondekerwo quotation, na rĩu nĩgetha ona wambĩrĩrie lipa mdogo mdogo. Koguo lipa mdogo mdogo nĩ gũgũteithia kũhota gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũcio nĩ wahota kũũrĩkia, nĩ tondũ rĩmwe na rĩmwe no wage gũkorwo na mbeca icio ciothe i hamwe. No ũngĩambĩrĩria kũrĩha kahora kahora rĩ, by the time ũrarĩkia rĩ, sisi tutakuwa tumekumalizia kazi. Gĩthiĩ kũrĩa Facebook, TikTok na handũ hangĩ o hothe thĩinĩ wa social media nĩ ũgũtuona Express Terrazzo and Tile Center. Ngia huko, make sure nĩ wa shop na ũkĩheo discount iria ikĩrĩ kuo. Namba cia thimũ nĩ 0798333000, 0798333000. Mahũrĩre ũmũthĩ uga ũheo discount waigua gũkũ, na ningĩ nĩ ũkũheo discount nene mũno mũno makĩria. Megũka site-inĩ ĩyo yaku harĩa hothe rĩ, no korwo wĩ diaspora, wamatũma nĩ megũka na makũrutĩre wĩra mũthaka ũndũ ũtegũgĩcaya. Tũingĩre thĩinĩ wa kĩrathi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na topic twambĩrĩirie last week ĩgiĩ njata, ĩĩ. Bũrũri nĩ rĩngĩ nĩgetha twarie ũhoro wa njata, tondũ nĩ topic controversial mũno kũringana na ũrĩa hũthĩkaga gũkũ online, na no nginya tũmĩtarĩrie wega nĩgetha andũ mami understand na mamĩtaũkwo ũrĩa gũbatiĩ, nĩ tondũ wamenya maũndũ maya nĩ real. No nginya ũngĩmataũkwo wega mũno. Reke tũthiĩ thĩinĩ wa Daniel 8. Daniel 8. Yeah, Daniel 8, Daniel 8. Reke twanjĩrĩrie mũharu wa, ndĩrenda mũharu wa 10, no reke nyanjie mũharu wa 8 nĩgetha at least tũnyite wega. Danieli 8, mũharu wa 8 nginya wa 10. Mũharu 8 nginya 10. Yes. Nakĩo ndikane kĩrohĩ. Oh, kĩnjoke ya gĩkũyũ ndĩ ya gĩthũngũ-inĩ. Nakĩo kĩrohĩ kĩu gĩgĩtũgĩria makĩria, no rĩrĩa kĩagĩire na hinya-rĩ, rũhĩa rũu rwakĩo rũnene rũkiunĩka, na ithenya rĩaguo rĩaruo hagĩkĩmera hĩa ĩngĩ nene, sorry, hĩa ingĩ nene inya, irorete mĩena-inĩ ĩrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra. Na rĩrĩ, rũmwe rwacio rũgĩcoka rũkĩgĩa na njiarĩrĩra ya kahĩa kanini, naruo rũhĩa rũu rwa njiarĩrĩra rũgĩcoka kũneneha mũno rũrete na mwena wa gũthini na wa irathĩro ona bũrũri ũrĩa mũthaka. Naruo rũkĩraiha rũgĩkinya o mbũtũ-inĩ ya matu-inĩ, na rũgĩikania andũ amwe a mbũtũ ĩyo na makĩgwa thĩ. Naruo rũkĩmarangĩrĩria thĩ ona cio njata imwe kana ona cio njata imwe rũgĩcikia na thĩ. Ha, tacokera mũhari 10 rĩngĩ. Naruo rũkĩraiha rũkĩraiha rũgĩkinya o mbũtũ-inĩ ya matu-inĩ, na rũgĩikania andũ amwe a mbũtũ ĩyo, nao makĩgwa thĩ. Naruo rũkĩmarangĩrĩria thĩ O nacio njata imwe rũgĩcikia na thĩ. So rũkĩgũithia kĩ? Njata. Njata. Rũgũithia njata. Frothi nĩ rĩamenya Danieli 8 nĩ Danieli tũkĩigua kĩhunjio na maita maingĩ ndĩthomagwo tondũ ĩna kũrikũruka hanini, tondũ Danieli 8 rĩ ĩgwetete ũhoro wa ndũrũme. In fact, yambĩrĩria na kũgweta ũhoro wa ndũrũme, na ĩkuga nĩ ndũrũme yonekire ĩna hĩa igĩrĩ, na ĩgĩtaria ũhoro wa ndũrũme ĩno ĩna hĩa igĩrĩ rĩ, ĩrataria ũhoro wa Medes na Persia. Ĩĩ, nĩo matarĩirio handũ harĩa na kuga atĩ rũhĩa rũrũ rwa mbere rĩ, rwa kerĩ rĩ, nĩ rũkaneneha gũkĩra rũrũ rũngĩ, na nĩguo Persia manenehire. Thutha ũguo ũcoka ũkĩoneka mbũri. Ĩĩ, ndika mbũri tũmĩtaga kĩrĩa. Ya gĩthũngũ ugĩte nĩ male goat. Ĩĩ, ĩgĩũka mũno, na haha gatagatĩ ka maitho mayo rĩ, ĩna rũhĩa rũnene mũno, ĩgĩũka na speed, maandĩko mugĩte ta yageraga rĩera-inĩ. Ĩĩ, na rĩu mbũri ĩno rĩ yarũgamagĩra, kana thenge ĩno rĩ yarũgamagĩra Greece, na rũhĩa rũrũ rũcomokete haha rĩ rwarũgamagĩra Alexander the Great, na ũrĩa ũmenye ũrĩa Alexander okire na gĩka maũndũ na ihenya kĩ, na agĩcoka agĩkua na mĩaka 32 33, na mũndũ agĩka maũndũ maingĩ na akĩ make impact nene mũno mũno mũno. No after ũguo nĩho twerwo rũhĩa rũu rũgĩtinio, nĩ akua gũgĩcoka gũkiuma the four generals arĩa macokire maingĩrire after Alexander the Great. They are the four generals macokire magĩũka. Thĩinĩ wa general aya ana rĩ, gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, hakiumĩra karũhĩa karĩ kanini, nĩwe mũndũ ũrĩa ũĩkaine wĩ ngumo mũno. Nĩho harĩa Bible ĩkirĩte tatarĩirie gatagatĩ ka Marakai na Matthew he page empty, mĩaka 400 ĩrĩa Bible ĩtarĩtie ũhoro wayo igũrũ, mũndũ wetagwo Antiochus Epiphanes. Antiochus Epiphanes nĩwe ũragwĩtwo nĩwe karũhĩa kanini, but still andũ arĩa tũthomaga Bible ta ithuĩ, the student of the prophecy, tuga karũhĩa kanini rĩ, he speaks of Antichrist ũrĩa ũgoka na mĩbango ĩrĩa agoka na. Antiochus Epiphanes rĩ, na nĩkĩo ũrona oka rĩ, athire mwena wa south, agĩthiĩ mwena wa west, agĩthiĩ mwena wa south, na agĩthiĩ to the Holy Land, tondũ okire akĩdefeat Egypt, agĩcoka akĩdefeat Persia, agĩcoka agĩthiĩ Israel, akĩingĩra Israel. Aingĩra Israel, the Holy Land rĩ, maandĩko maugĩte he maũndũ maingĩ mũno cukuru nĩ agwetetwo mũno thutha Danieli 11, hena maũndũ maingĩ mũno agwetetwo. Kĩrĩa kĩrĩa rĩ, ũngĩthoma verse yugĩte akinyĩrire the host of heaven. Now the question is, akinyĩra andũ a igũrũ atĩa? Na marĩkũ mũgĩte akora nginya njata na agwithania njata. Arĩa metagwo njata haha rĩ, ti njata ici barũthi. Gĩkĩ nĩ kĩoneki Danieli ona no na njata ikĩgũithio, njata icio na akĩgũithio nĩ a. Ũguo nĩguo Antiochus Epiphanes ekire. Aingĩrire thĩinĩ wa Israeli, agĩthiĩ nginya hekarũ-inĩ. In fact, akĩgiria andũ matuĩke circumcised, matikarue, akĩgiria andũ marore mũthenya wa thabatũ, akĩgiria andũ matikarute magongona kũndũ kũrĩa, ona akiuga gũthĩnjwo nginya ngũrwe, na akĩũraga Isiraeli. So aya metagwo njata-rĩ nĩ Isiraeli. Haha hetagwo kuoneka kĩoneki-inĩ nĩ akagũithia njata-rĩ, nĩ ũrĩa akoraga Isiraeli. Koguo meaning, balothi, nĩ kũrĩ na andũ thaa ici magũithagia njata cia andũ na njata make. Hĩndĩ ya Danieli onire njata ĩkĩgũithio rĩ, nĩ Isiraeli ũrĩa mwaka gwĩkwo nĩ Antiochus Epiphanes, ũrĩa okire kũmagũithia. Koguo bũrũri ndũngĩnjĩra atĩ njata itingĩgũithio, na nĩ tũrona Antiochus Epiphanes haha akĩgũithia njata, na ũndũ ũcio ũkĩhanĩka practically kũu Israel, makĩninwo, ona tiga mokire gũteithio nĩ Maccabees. Ĩĩ, nĩ Maccabeans nĩo mokire kũmateithia. Ĩ, ĩno nĩ history, nĩ history. Ndathikĩrĩria nginya page ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩa ndiĩ ndeciria ũhoro wayo ngo mĩaka 400 ndariuga atĩrĩrĩ we ehe. Ndariri ũrarigwo ka maũndũ makamarĩa Bible-inĩ. Niĩ ndiendete ona ibuku rĩrĩa niĩ ndiendaga kũrĩthoma, tondũ nĩ rĩndukanagia mũno mũno mũno. Ũngĩakorwo wĩ mũkũru kĩroho mũno no rĩkũhĩngĩce. Yeah. So koguo hatũrĩ atĩrĩrĩ, karũhĩa gaka kanini ũrĩa gakagũithia njata, na karũhĩa gaka karũgamagĩra Antiochus Epiphanes kana Antichrist ũrĩa ũgoka, tondũ wĩra Antichrist nĩ kũgũithia andũ kuma kwĩ robo yao nĩgetha macontrol na ũrĩa arenda. That's the work of Antichrist. In fact, nginya roho wa mũbinga Kristo nginya ũmũthĩ. Tondũ thaa ici Antichrist ndarĩ aroka. But there is a spirit of Antichrist. Na ũrĩa wĩkaga rĩrĩ nĩ kũgũithia njata. Ũrakũruta level yaku nĩgetha wĩtĩkĩre gũsubmit kũrĩa we arenda. Na nĩkĩo ona nginya hĩndĩ ĩrĩa mũbinga Kristo agoka rĩ, agabocia andũ meke ũrĩa we arenda. Koguo no nginya gĩkũruta level. Na nĩkĩo akagiria andũ kũgũra kĩndũ kana kwendia matarĩ na namba. Nĩkĩ? Nĩgetha wone ũndũ ũngĩhota na njĩra ciaku, no nginya wĩtĩkĩre ũrĩa ũrerwo nĩgetha agũtongorie na nĩgetha agwathe. So nĩkĩo aingĩrire Israeli. Maandĩko maugĩte kĩoneki-inĩ kuonekaga nĩ njata iragũithio, but in the real sense rĩ, ti njata ũguo tũrerwo, na Isiraeli makagũithio. Koguo Aisiraeli nĩo marĩ njata na nĩo magũithirio. Koguo kwĩ andũ thaa ici barũthi mena roho wa antichrist, kwĩna andũ mena maroho thĩinĩ wao makũgũithia andũ arĩa angĩ me njata. Kwĩna andũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mangĩona barũthi nĩ arathĩ makĩbiacara, mende kũgũithia barũthi ta njata. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndona kĩoneki-inĩ rĩ, ndĩrona mũndũ ũragũithia njata na nĩ barũthi ũragũithio. Ndĩrona mũndũ ũragũithia njata ya haha hũthĩre mũndũ ta God's own, na nĩ kĩhiko gĩake kĩragũithio. Ĩĩ. So koguo kũrĩ andũ magũithagia njata cia andũ, na haha karoho gaka kanini rĩ kagũithia njata thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, no thĩ ya kĩmwĩrĩ na Isiraeli moragwo. Nĩ igana thaa ici thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho magũithirio njata ciao. Nĩkĩo mũndũ ũtoroga nyuaga na ti kwenda, nĩ njata yake agũithirio. That's the thing. Nĩ igana thaa ici mathomire na mationaga mawĩra, nĩ njata ciagũithirio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Karoho kanini kagũithirie njata nĩko kagũithirie. Mũndũ ũrĩ mũũgĩ Ĩni. no ndeteithagia tũraga Ndeteithagia. He hĩndĩ agũrĩte mĩgũnda, rĩu nĩ endirie yothe, njata nĩ yagũire. He hĩndĩ yarĩ igũrũ, no njata nĩ yagũithirio. Njata nĩ igũithanagio. Bũrũri nĩ andũ igana thaa ici tũĩ marĩ igũrũ no nĩ magũire, marĩ ngumo no nĩ Aingĩ mathirire. mũno. Andũ marĩ nginya na indo. Ona ũtangĩgĩtuĩka atĩ cukuru nĩwe watongoragia, Ai. ũcoke thaa icio ũtũraga gĩcagi nĩ wagire mwĩhoko. Yes. Waga mwĩhoko na twarwagĩrĩra kuona namba ĩyo ĩmwe yaku. Yes. Kayakĩrĩ yaki. Bũrũri kwĩ andũ metagwo demonic evil watchers, metagwo evil watchers. Arĩ thĩinĩ wa Biblia, thĩinĩ ibuku rĩa Danieli rĩ, he andũ maretwo watchers, na ti andũ, nĩ araika. Araika magĩtwo na language ingĩ rĩ, maretwo watchers. So nĩ kũrĩ andũ arĩa metagwo kana araika watchers ĩrĩega, ona andũ nĩ kũrĩ me level ĩyo. Ha araika arĩega rĩ nĩ watchers, nĩguo maretwo thĩinĩ ibuku Daniel chapter number 4, they are watchers. Na nĩ kũrĩ evil watchers. Evil watchers rĩ nĩ andũ mamonitaga, ngerekano haha barũthi, kana makani monitor. They are evil watchers. Makona barũthi nĩ aracangara mũno, makona the only way nĩ kũgũithia njata ya barũthi. So they will be sending evil spirit nĩgetha makũgũithie njata. No magũtũmĩre mũndũ fulani nĩgetha agũithie biacara yaku, no magũtũmĩre mũndũ fulani nĩgetha agũithie ciana ciaku mathomo-inĩ. Ĩĩ, mamũhe iheo, mwana ũcio heo kĩheo, agũrĩrwo nguo, mwana ũcio agũrĩrwo kĩratũ, njata yake ĩgũithio. Nĩ kũrĩ andũ magũithagĩria andũ arĩa angĩ njata. Bũrũri nĩ kũrĩ andũ thaa ici maũndũ marĩa maragerera ti kwenda kwao, nĩ njata ciagũithirio ciao, nĩkĩo mena thĩna. Kũrĩ andũ thaa ici kũnyua kũrĩa manyuaga ti kwenda, ona kũhikania kwa kũhikania ti kwenda, nĩ njata ciagũithirio. Tondũ ũngĩnjĩra Ai. ũgacĩre coka wambie kũnyua njohi all of a sudden, Acha, acha. ĩgũkĩre ũbutwo wĩra nĩ njohi. He mũndũ tonete wĩra. Wĩ wona wĩra mwega wa thirikari wabutwo wĩra. We had a case, kona ũririkane case ya mũtumia njĩra ya gũgũtũmĩra, Ah, yeah. Ũrĩa ndarĩhagĩra fare actually. Mwana wake andĩkĩtwo nĩ thirikari, actually andĩkĩtwo nĩ ministry kana ya interior. Akanyua, akamba kũrũgamio wĩra, akaũtiga no ararĩhwo, akaheo mweke acoke no aranyua. Ndaririkana. Akaga nginya kũinũka mũciĩ. No mũndũ acokire gũkua, acokire gũkua. Katarĩ na mũtumia ũngĩ ũrangũrire kai mwana wake nginya arutaga wĩra office ya president, akaga gũthiĩ wĩra nĩ kũnyua, nginya president akamũtũmana akauga mĩeri yothe atathiĩte rĩ nĩ arĩhwo. Nona rĩu no nginya etwo athiĩ akarĩhwo mũthenya ũcio ũbatiĩ gũthiĩ nĩgetha acokio, akanyua akaga gũthiĩ. Ũcio kana ũti njata ya ũcoke gũithithio. Ũigue mũndũ akiuga atĩ njata ndĩgũithagio. Acha we barothi tacokera rĩngĩ atĩ njata ndĩkaga atĩa? Ndĩgũithagio. Tiga ta ũguo to kũgũithio. Ũguo basi kakĩrĩ atĩ ũguo? Barothi thathikĩrĩria, ta thomera Joeli 2 mũhari 10. Tiga ingĩ cia gũithirio, he ingĩ thaa ici citiakanaga na tiga wone. Hey. Oi. We. Ehe. Kwĩ andũ thaa ici marĩ igũrũ kĩ mathomo kĩ mũtũ, marĩ andũ ogĩ, very sharp, meciragia mũno. Tau taririkana nginya andũ arĩa niĩ tau hĩndĩ yathire gĩcagi ma ndĩrarakara ma ndekora njamba ma yarĩ kũu, nĩyo yatongoragia nginya na kũu nĩ ithuĩ twamĩũĩ, nĩyo yatongoragia. Mũndũ ũcio yatongoragia ma arĩ mũndũ sharp, nĩwe watongoragia nginya cukuru. Ndamĩkorio komete hau thĩ barabara ĩrĩtwo ĩhoyage nginya ga 50. Rĩu makamũrika ũyũ nũ rĩu ũyũ kĩrĩa ũngĩtũhea gũkũ, nĩwe watongoragia cukuru na nginya kũrĩa etirwo. Tondũ ndiragweta no reke ngwĩte. Nĩ arĩa metagwo hĩndĩ etĩtwo Mũrang'a High. Mũndũ arĩ very sharp komaga barabara. Ĩ nĩũĩ kesi icio nĩ itũmaga mũndũ eyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũciari akwĩraga wĩrutanĩrie, ũkarigwo kwĩrutanĩria gwakĩrĩ gũkũ. Yeah, that's it. Ũyũ etwaragwo magũrũ mararaga maĩ-inĩ nĩgetha perform, nĩ aperformire, thaa ici arara arakoma bara. So wageri kũ balance, ũkarigwo atĩrĩrĩ, what went wrong? He mũtumia ĩrĩgĩte kũngora. Tũhoera mwanake wake thĩinĩ wa itũũra ritũ nĩwe warĩ ngumo. Akĩheo nginya degree ya mbere, nĩwe warĩ ngumo. Ĩĩ. No nĩ menye aheirwo degree ya mbere kana nginya ya kerĩ, agĩcoka agĩcoka mũciĩ gũka kũruga mũng'arĩ. Ũcio kana kũruga mũng'arĩ kũrabatara ũkorwo na degree. Kai. You see now, ona nginya ngoma aragĩkũhũthĩra, arakũhũthĩra nĩgetha ciana iria ikũĩ rĩ atĩ nĩ wa graduate rĩrĩ, na tuonagio atĩ mũhane ang'ania rĩ, nginya megũkĩona ang'ania arĩa mathomire nĩ arĩa ona megũkĩmenya nginya gĩthomo, nĩ mekũmenya nginya gĩthomo nĩkĩ nĩ njata ya gwĩthirio. Njata nĩ igwithagio, na nĩkĩo tuona thĩinĩ wa Danieli haha 8 mũhari 10, tafadhali thoma, njata nĩ yagwithirio, na nĩ ngũkuonia haha Joeli 10 mũhari, Joeli 2 mũhari 10. We. Ĩĩ. Verse 10. Ĩĩ. Thĩ nĩ gũthingitha ĩrathingitha mbere, thĩ nĩ gũthingitha ĩrathingitha mbere yacio, ona kũu igũrũ nakuo gũkenyenya, riũa na mweri nĩ igĩte nduma, nacio njata igatiga kwara. That's it. Njata igeka atĩa? Igatiga No rĩu ĩno nĩ prophecy ĩkĩaria ũhoro wa riũa rĩ na njata, rĩ ũhoro wa leaders, tondũ tugire njata nĩ irũgamĩrĩire hena na ta maũndũ ta mũgwanja tu kana kĩ marũgamĩrĩire njata. Njata nĩ irũgamĩrĩire leaders. Ĩĩ, rĩu koguo haha Joel akĩaria rĩ, ndarĩgia ũhoro wa njata haha. In fact, ũthoma nginya ibuku rĩa Joel nĩ rĩugĩte atĩrĩrĩ, matukũ ma kũrigĩrĩria rĩ, riũa na njata rĩ igatuĩka gĩa thakame. Ĩ, riũa na mweri ikagĩa thakame. Ĩ, na njata ituĩke nduma. So ti njata ici. Ĩĩ, no wega tũmenye. Ndirauga atĩ tũtikarore tũthiĩ kũrora red moon. No nĩ wega tũmenye Ngai akĩaria ũhoro wa atĩ nĩ igatuĩka ũhoro wa riũa na mweri rĩ, ndaragia ũhoro wa ici tuonaga, aragia ũhoro wa leaders. Ĩĩ, leaders. Koguo ikĩrwo atĩ njata nĩ igatiga gwĩka atĩa? Kwara. So meaning he mũndũ wĩkorwo wĩ njata no ndaraga rĩu. Ĩĩ, he mũndũ njata no mwena ũrĩa abatiĩ ũkorwo agĩcangarara ndacangararaga, nĩ tondũ njata ĩyo nĩ yatigire gũcainaga. Kwĩ njata thaa ici itacainaga, gũkĩrĩ mũndũ nginya ũkaga kũria, ĩ mũhunjia, njĩtĩirwo ha? Ĩ tondũ arigwo nĩ nĩ ha ndĩragĩtheremera, hatirĩ handũ acainagĩra. Njata ĩyo ndĩcainaga, nĩ njata, tondũ mũndũ wothe, twaugire mũndũ wothe nĩ njata, na mũndũ wothe ombagwo ĩ njata, mũndũ wothe nĩ njata. Na no wega bũrũri itanoka haha nĩgetha yambe nyonie, nĩgetha itanaingĩra haha, tondũ haha ndĩramenya nĩ ngũingĩra maũndũ ma bata mũno rĩ, nĩ tondũ andũ arĩa matarĩ haha, tũgire njata nĩgetha maririkane rĩ, tũgire njata irũgamĩrĩire maũndũ matiganĩte. Ĩĩ, tũgire number one, tũkiuga njata nĩ irũgamĩrĩire andũ. Nĩ twathomire ũguo. Ĩĩ, tukiuga njata ndahutia haha tondũ wa maũndũ marĩa ndĩrenda kũhutia haha. Number one, tukiuga njata nĩ irũgamĩrĩire andũ. That's one thing. In fact, bũrũri, reke highlight maũndũ manana marũgamĩrĩire njata. Number one, njata nĩ irũgamĩrĩire God's purpose or calling. So no nguone kĩoneki-inĩ ũcangararĩte, Ngai akorwo ũruga atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩa wĩtĩirwo gũcangarara. Koguo nĩ irũgamĩrĩire purpose na calling, na nĩkĩo thĩinĩ wa Mathayo 2 mũhari wa 1 rĩ, maandĩko maugĩte o gĩa njata monire njata ya Jesu. They saw his star, njata yake, na makĩona njata ĩno rĩ nĩ yaũ? Nĩ ya mũthamaki. Koguo mamenyire na kĩ? Nĩ njata, na njata yonanagia Jesu no. So njata in the realm of the spirit kana nginya iroto-inĩ rĩ, nĩ irũgamagĩrĩra calling yaku na purpose yaku. Koguo njata yaku, barũthi, ĩngĩgũithio rĩ, no ũkorwo we wĩ muoyo, no mwĩto waku na purpose yaku rĩ nĩyo yagũithio. So you are still alive, still no ũra survive, but mũtũrĩre-inĩ waku rĩ nĩ wagũire, ndũrĩ harĩa ũrĩ. Na ũmenye tũkũmenyaga, barũthi, na area yaku. Thaa ici ũngĩtiga gũtangatha na ũngĩtiga gwĩka ũrĩa wĩtĩirwo area yaku, tũtingĩkũmenya rĩngĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga ũcangara rĩ nĩ harĩa wĩtĩirio, nĩ purpose-inĩ yaku. So if you are outside your purpose, ndũngĩcangarara. Na nĩkĩo tuga ndũngĩruta thamaki maĩ-inĩ ĩsurvive, tondũ ndĩũmbĩtwo ĩsurvive. No ameherie irio-inĩ yayo. Wakĩmĩhutia irio-inĩ yayo. So koguo njata ĩrũgamagĩra purpose yaku na calling yaku, number one. Number two, na haha nĩ wega twamenya biũ rĩ, njata nĩ ĩrũgamĩrĩire the measures of glory. That's number two. So ũngĩenda kũmenya mũndũ level yake ya glory, njata nĩ yonanagia level yake ya glory, tondũ nona njata nĩ ĩronania wĩkĩ ũgatuĩka engineer kana nĩ rapotire ũgatuĩka kĩ. Koguo na tukiona hĩndĩ ĩngĩ o njata rĩ ĩna ngurũrĩ yayo, nĩ twathomire thĩinĩ wa First Corinthians chapter number 15 verse number 40 and verse number 41. So koguo njata nĩ ĩrũgamĩrĩire dimensions of glory, o mũndũ ũbatiĩ kũ manifest na dimension ihana atĩa. Ũguo nĩguo njata ĩrũgamĩrĩire. Number 3, njata no nĩ ũndũ wa bata mũno rĩ, njata nĩ ĩrũgamĩrĩire the promises of multiplication. Kĩranĩro gĩa gũtherema makĩria. Ngai akĩenda kuona Ibrahimu nĩ agatherema makĩria rĩ, amwĩrire atĩa? Therema ta njata. Amwĩrire tara njata ũguo ihana rĩ, nĩguo ũgatherema. Koguo that was a promise of multiplication. Koguo amwĩra o ũguo ũrona njata ci nyingĩ rĩ, nĩguo ũgatherema. Koguo nĩ njata nĩ irũgamagĩrĩra a promise or covenant of multiplication. Ngai angĩenda gũkuonia nĩ ũgatherema mũno rĩ, no akuonie njata. Akoni ũgatherema ta njata. Number 4, njata nĩ irũgamĩrĩire wisdom or righteous influence. Ũgĩ kana influence ya andũ arĩa athingu. Daniel chapter number 12 verse number 3. Da highlight ũguo tondũ arĩa matarĩ kuo, tondũ maũndũ marĩa kũgweta haha mahinya mũno. So nĩ ĩrũgamĩrĩire wisdom na righteous influence. Ũguo nĩ ũrũgamĩrĩire. Haya, number 5, na haha nĩ ha bata mũno. Njata nĩ irũgamĩrĩire araika. Hafrothi amba ũhutĩrie haha nĩgetha nguonie. Araika. Araika, ĩĩ. Ayubu 38 mũhari wa 7. Ayubu 38. Yes. Mũhari wa 7. Verse 7. Hĩndĩ ĩrĩa njata cia rũcinĩ ciainire o hamwe, na ariũ a Ngai othe magĩkĩanĩrĩra nĩ gũkena. Ĩĩ, ate ta cokera rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa njata cia rũcinĩ Hĩndĩ ĩrĩa ciainire njata o hamwe. Rĩu nĩ thĩ ĩkĩũmbwo. Marĩkũ mũgwĩta njata nĩ ciainire o hamwe. Ĩĩ. Na ariũ a Ngai othe magĩkĩanĩrĩra nĩ Nona gũkena. cia gĩthũngũ iretwo atĩa? The morning stars sang together. The morning stars. Ũngĩririkana tũgĩthoma hĩndĩ ĩngĩ rĩ, tuonire ona nginya Lucifer etagwo son of the morning star. Nĩ tuonire Jesu agĩtwo morning star. Ĩĩ, koguo tuonire ona Jesu we mwenyewe nĩ njata. Na tũkĩmenya difference ya sun na rĩu the morning star. Na morning mwenyewe. star. Tafadhali matha mũgathe tiga gũtũma theke atĩ arauga atĩ njata yake ya mathomo ilizimwa. No tondũ andũ mararia tarĩ itherũ. Let me tell you, ona nginya njata cia kũhoya. There are people who are very prayerful. Ĩni. Mogakoraga gũkinya mathaa ma kũhoya. Ũkaigua kĩmundi kĩũru kana gĩtoro kĩingĩ. Ũkarigagwo atĩ is this normal? Tũrathire mũcemanio kũrĩa tũrareira. Ũrareherwo irio njega. Ũkaririkana Wednesday. Ndũngĩhutia. Ndũngĩhutia. Magerio macio ndinagwa. Nĩ ndĩrarũmagĩrĩra mũno. Magerio mokaga. Koguo Frothi, koguo number 6. Ona ti number 6, number hakuhĩ 7. Stars represent God's people. Nĩ twathomire hau. Nĩguo. Ĩĩ, tũkĩona thĩinĩ wa Genesis chapter number 15 verse number 5, Genesis 22 verse number 17 ĩrũgamĩrĩire andũ. Haya. But still stars represent rulers or kingdoms. Athamaki. Ĩĩ, kana ũthamaki nĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ njata. Athamaki kana ũthamaki nĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ njata. Koguo ndĩrenda kuonia atĩrĩrĩ, na tũkĩona andũ arĩa athingu metĩtwo njata. Philippians 2 verse number 15 nĩ tuonirio ũguo. Ĩĩ. Koguo ũkiuga ũhoro wa njata gũtirĩ njata rĩ, twambe ũtwĩre ũrathoma ha. Tondũ ũngĩtwĩra gũtirĩ njata rĩ, ũratwĩra gũtirĩ Jesu. Tondũ Jesu nĩ njata ya Ĩĩ, nĩ njata. kĩwarie. Kĩwarie. Ya, ya, mwenyewe. Na tũkerwo ithuĩ enyewe nĩ, na ithuĩ tũgũcangara ta njata. Ĩĩ. Na tũkona ũcio wa Ibrahimu ruothe rĩ, nĩ njata. Na tũkona Josefu rĩ, akĩona njata. So debate kana kwa, kana, kana twĩ njata kana tũtirĩ njata rĩ, ĩyo nĩ tũninĩte. Twĩ njata. That's done. Na koguo thĩ ya kĩroho rĩ, nĩ ũkuona njata. Na ndũkariganĩrwo kwĩ andũ mamonitaga njata icio. Koguo ona ũngĩkona twandĩkĩte ibuku rĩa njata no amenya ĩkuo rĩ. Ndũkaagio gũtirĩ njata. Ya, a, a. Tũkwenda twambe tũtherie hau nĩgetha mũndũ wothe rĩu maũndũ mothe ũngĩrehe With a issue very rĩ. serious backup of scriptures. Yes. Tondũ kĩu nĩkĩo andũ aingĩ maimagwo. Wakũheo scripture ũgetĩkania na mũndũ ũcio. Tũrĩngĩaria na scripture kamwe. Kengũthĩkie neno rĩu barũthi rĩu. Verse ya hinya mũno. Jude. Jude. Ibuku rĩrĩa Jude nĩ rĩega mũno. Jude 12 na 13. 12, 13. Ĩĩ, ndauga ũguo tondũ ndĩkĩrĩ na chapter. Nĩ ĩmwe tu. 12, 13. Yes. Acio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mokaga kũrĩanĩra na inyuĩ. Nĩ andũ. Acio, hĩndĩ ĩrĩa mokaga gwĩka atĩa? Kũrĩanĩra na inyuĩ. Kũrĩanĩra na inyuĩ. Maruga-inĩ manyu ma kĩendano. Maruga-inĩ manyu, kwĩ andũ mokaga kũrĩanĩra na inyuĩ. Maruga-inĩ manyu ma kĩ? Ma kĩendano. Ĩĩ, tondũ maruga-inĩ ma kĩendano tondũ makoragwo mekuo. Marĩ kuo nginya hĩndĩ ĩyo. Matariĩ ta mahiga matekuoneka marĩa mahinganaga. Atĩ Mahinganaga. matariĩ ta kĩ? Ta mahiga matekuoneka marĩa mahĩnganaga. Koguo kwĩ andũ matariĩ mahiga marĩa matonekaga, mahĩnganaga. Koguo kũrĩ andũ barothi thaa ici nĩ kĩhiga gĩa gũkũhinga. Ici nĩ andũ maroka irugĩro-inĩ rĩanyu, no matariĩ ta kĩhiga kĩrĩa gĩtonekaga gĩa kũhĩngana. Koguo kũrĩ andũ mokaga hĩndĩ ĩrĩa ũra celebrate makũhĩnge, hĩndĩ ĩrĩa ũra graduate makũhĩnge, hĩndĩ ĩrĩa ũrorio, hĩndĩ ĩrĩa ũraracĩrio, mokĩte me kĩhiga nĩgetha makũhĩnge. Ĩĩ, na makũhĩngĩra kũndũ guothe nĩ kĩhiga. Thiĩ na mbere tuone. Makĩrĩa makĩrĩa arĩithi arĩa merĩithagia o ene mategwĩtigĩra. Atĩ nĩ arĩithi mekaga atĩa kũu? Makĩrĩ arĩithi arĩa merĩithagia o ene mategwĩtigĩra. Oi, ma ndĩrahoera mũndũ wĩ handũ ndũkanakorwo wĩ mũrĩithi ũrerĩithia we mwenyewe ũtegwĩtigĩra. Ehe, ũthire kũrĩithia no nĩwe ũrerĩithia handũ ho ũrĩithie. Nĩ ta matu matarĩ na mbura marĩa matwaragwo nĩ rũhuho. Kũu kũrĩ andũ mahana matu no matirĩ mbura, matirĩ kĩndũ makuĩte, matirĩ kĩrathimo, na matwaragwo nĩ rũhuho kĩ ũũ no ũũ. Kũu kũrĩ andũ matu. Ndĩranyitana mũno. Kũrĩ andũ matu, barothi ĩko kũrĩ andũ matu rĩ, nĩkĩ kĩhumbagĩra njata? Barothi, twaranĩrie. Nĩ matu. Nĩ matu. Na tũro kũrĩ andũ matu. Kũu kũrĩ andũ mahumbagĩra njata cia andũ. Nĩo acio ko kũrĩ andũ matu rĩ. Ĩni. Na matu nĩ mahumbagĩra njata rĩ. Yes, kũu kũrĩ andũ mahumbagĩra njata cia andũ. Ĩĩ, no makũhumbĩre wĩ njata we mwenyewe tondũ nĩ itu. Ehe. Nĩ ta matu matarĩ na mbura marĩa matwaragwo nĩ rũhuho, matariĩ ta mĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩhũrũrũkĩte mathangũ mayo. Atĩ matariĩ ta mĩtĩ rĩrĩa ĩhũrũrũkĩte ĩrĩa mathangũ mayo. Ĩhũrũrũkĩte mathangũ. So nĩ mũtĩ ũtarĩ mathangũ, yani mũtĩ ũtangĩũa kĩruru, ndũngĩgũteithia hanini. Ĩrĩa ĩtarĩ kĩndũ ĩciarĩte. Ndũrĩ kĩndũ, yani andũ maticiarĩte kĩndũ, nĩ mĩtĩ ĩyo yahũrũrũka na ndĩciarĩte. Na yũmĩte biũ. Ĩkoma. Ĩgakũrwo na mĩri. Yani mahana ta andũ momĩte biũ na magakũrwo, no marĩ oho, no nĩ makũrirwo. Koguo matirĩ harĩa hao, nĩ makũrirwo. Rĩu ndĩra verse ĩyo 13 nĩyo rĩu ĩna ũritũ. Ningĩ matariĩ ta makũmbĩ matangĩgirĩrĩka. Atĩ matariĩ ta nĩ andũ marerwo matariĩ ta makũmbĩ. Koguo kũrĩ andũ makũmbĩ. Toguo tuona makũmbĩ mahurutanaga rĩ, kũrĩ andũ mangĩũka gwaku kũhurutane, tondũ nĩo makũmbĩ, nĩo marehaga kĩhurutano. Makũmbĩ matangĩgirĩrĩka ma iria rĩrĩa inene. Mahũyũkaga maũndũ mao ma njono ta mũhũyũ. Aya, ehe. Ona mahana ta njata ĩrĩa ĩtakindagĩria. Nĩho hau atĩ mahana kĩ ngwenda hau. Ta njata iria itakindagĩria. Atĩ njata kĩ? Iria itakindagĩria. Atĩ barothi njata kĩ? Iria itakindagĩria. Koguo kwĩ andũ mahana njata itakindagĩria. Koguo nĩ njata no itikindagĩria. Njata ĩyo ĩ haha ũmũthĩ, njata ĩyo ĩ harĩa rĩngĩ. Gũkĩrĩ njata. Rĩu nĩkĩo maandĩko marakĩaria direct yo. Gũkĩrĩ andũ ti kwenda barothi, no matuirwo njata, wandering stars, njata itangĩkindĩria kĩwĩra, njata itangĩkindĩria kĩmũtũrĩre, njata itangĩkindĩria. Na nĩkĩo he mwana no mũtũre cukuru no ndangĩkindĩria. Ũmũcenjetie cukuru cigana mũgwanja, gũtirĩ cukuru angĩkindĩria. Atuĩtwo njata ĩtangĩkindĩria. Ĩĩ, ũmũrĩ ngoretwo na athuri igana, ũyũ na ũyũ na ũyũ, ndangĩkindĩria na ũmwe. Ti kwenda, nĩ njata itangĩkindĩria. So nĩ njata no ndĩkindagĩria. Na nĩ ngũkuonia hĩndĩ tũgũkinya handũ tũthome vasi. Njata nĩ harĩa, nĩ ĩrĩ harĩa yaragĩra. Nĩ ĩrĩ kosi yayo. Ĩĩ, ĩĩ, maandĩko maugĩte ĩkoragwo na kosi yayo na harĩa he hayo. No rĩu nĩ kũrĩ andũ njata itakindagĩria. Ĩĩ, rĩu ndĩreũragia atĩrĩrĩ, nĩ andũ na thaa ici me njata no matikindagĩria. Njata ĩtakindagĩria, ona ũngĩmũtwara ha handũ hau no ariuma, na tiwe kwenda, tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ njata ya kũrũra, wandering, na ti kwenda, nĩ mbara ĩmũtuĩte ũguo, wandering star, njata ĩtakindagĩria. Tatua mwana wa mũndũ nĩ njata ĩtakindagĩria, tatua mũthuri waku nĩ njata ĩtakindagĩria, atangĩkindĩria gwaku, ndagĩkindĩria gwaku, akĩrĩ njata ĩtakindagĩria. Nĩ njata no ndangĩkindĩria, na ti kwenda, nĩ njata. So unless mũndũ ũyũ ateithio, ndangĩkindĩria. Na nĩkĩo ndakũra angĩkorwo he maũndũ tũbatiĩ kũmenya nĩ maũndũ maya ma njata, nĩgetha mũndũ ũyũ akorwo nĩ njata atakindagĩria rĩ, no nginya ateithio. Nĩkĩo tũrĩ mahana njata ĩtakindagĩria, atĩ ĩkauga tarĩki hau vacio nĩgetha tũthiĩ ho rĩu. Ona mahana ta njata ĩrĩa ĩtakindagĩria, iria itakindagĩria, ciigĩrĩirwo ũiru wa nduma o Ũiru? nginya tene na tene. Ndinanyita baruthi, ndinanyita. Ndinanyita. Ona mahana ta njata iria itakindagĩria. Hena maũndũ merĩ me hau baruthi. Number one nĩ matirĩ position-inĩ, koguo ngoma ndendaga mehande, tondũ njata ĩno rĩ he harĩa ũbatiĩ gwakanĩra, no ngoma mĩkĩte sure ndĩrĩ hau, koguo nĩ ĩrorũra rũra, koguo ndĩrĩ harĩa he hayo. Ĩ ũha nĩho ngoma amĩkaga sure ndũrĩ wa understand purpose yaku, ndũrĩ harĩa hakwagĩrĩire, tondũ menye ngoma ngĩkũruta ũtangathi-inĩ ha baruthi nĩ ũguo, tondũ hau nĩho cainagĩra. Ngoma ngĩũka kũrute biacara-inĩ fulani nĩyo cainagĩra nĩ ũguo. Koguo na bon ĩno nĩ njata ĩtarĩ na mũcimamo, arabu njata ĩgakorwo ĩha to mũcimamo ĩtarĩ, he ũndũ ũngĩ njata ĩhana ĩgacoka ĩha njata ĩyo Cigĩrĩirwo ũiru wa nduma o nginya Ũirũ. tene na tene. Ũirũ, sorry, ũirũ wa nduma. Cikaigĩrwo kĩ ũirũ wa kĩ. So njata ĩno nĩ ya kũrũra, no to kũrũra ĩrorũra, ena ũirũ, blackness, koguo njata ĩyo ndĩracangarara, koguo nĩ njĩkĩre nduma. Na nĩkĩo njugire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, njata nĩ ciĩkĩragwo nduma, nĩ ciĩkĩragwo ũirũ. Ũkona mũndũ ũyũ nĩ ekĩrirwo ũirũ. Kĩno ũyũ nĩ ũirũ wa kũmeneka, nĩ Kũu ekĩrirwo nĩ ta kũhumbĩrwo. Akĩrĩ kũhumbĩrwo ithe ti ũrakĩhurwo na nduma. In fact marĩko marakiuga wega mũno, to whom is reserved the blackness of darkness forever, ũirũ wa nduma. Kũu nĩ kũhumbĩrwo. Ũkahumbĩrwo Tene na biũ. tene. Pene tene ndagacangarara. Nĩ njata ndĩrĩ na mũcimamo na ndĩrakana. Gũkĩra andũ mahana ũguo matirĩ mũcimamo na matiakanaga. No njata. Nĩ njata, nĩ njata, nĩ njata no ĩgatũmia nĩ njata, no ndĩrĩ mũcimamo na ndĩakanaga. Ũngĩmũria nĩ hawĩtĩirwo ndoĩ na ndaracangarara handũ. Ũũ nĩ mũndũ nginya akeita na ti kwenda ndaremenye njata na nĩ koguo thĩna ti kwĩita, ũbatiĩ kwĩita, ũbatiĩ kũmenya tokorwo nĩ niĩ ndekĩrirwo roho wa kũrũra. Kana waiga njethera handũ ingĩnyitĩrĩra. Ah, no nĩ atĩ Ti niĩ ndĩramũnjethera handũ o handũ ingĩnyitĩrĩra. Ũranyitĩrĩra ka ũrĩ ũrakĩnyitĩra hau nĩkĩ na he harĩa wĩtĩirwo? O mũndũ he harĩa etĩirwo. Ĩĩ. So ndĩrenda nguonie bũrũthi maũndũ maya maragwĩtwo thĩinĩ wa Bibilia, wone nĩ maũndũ ma bata mũno. Koguo nona koguo nĩ ndekĩrwo ũirũ, koguo the star can be darkened. Na nĩ ngũka nguonie maũndũ maya ma bata mũno. Ta thikĩrĩria bũrũthi wĩ njata rĩ, itanoka haha maũndũ ma mũgwanja ũbatiĩ kũmenya mahanĩkaga kwĩ njata rĩ, itanoka handũ hau rĩ, nĩ wega ũmenye he angĩkorwo we wetwo njata rĩ, Ngai aragwĩta njata nĩkĩ? Yeah. There are 10 qualities of a star. Angĩkorwo wĩ njata he maũndũ 10 tũbatiĩ kuona. Angĩkorwo wĩ njata. Yes. Na nĩ wega mũndũ wothe nĩ njata. No nĩ kũrĩa twĩ njata mwena tofauti. You are a star in football. He mũndũ ũngĩ nĩ njata mathomo-inĩ. Ĩ no menya kwĩ andũ biacara nĩcio metĩkĩraga na mathomo ti kĩndũ. Matiugwo nĩ mathomo. Ĩ tondũ nĩ njata mwena ũcio. Kwĩ andũ thaa ici matiarĩ ogĩ cukuru no nĩ ateng'eri mũno. Ĩ matongetio nĩ gũteng'era. Ti kĩndũ kĩngĩ. Kwĩ andũ thaa ici maregeire nginya kũrĩa thĩ biũ no thaa ici nĩ millionaires. Ona gũkĩrĩ andũ we ona nginya social media ona nginya makĩaria ona gĩthũngũ nĩ kĩrarehe thĩna biũ. No biacara-inĩ mareka wega biũ. Hey, we. Gĩthũngũ gĩtiramũmakia no mbeca ĩrĩa yathondeka ona arigwo nĩ kĩo rĩ. We. Nĩ mbeca njega. Ĩ atĩrĩrĩ ũgĩcangĩraga ta katũteragwo nĩ commander we. Commander katwĩraga atĩ we. Atwĩra ndathomete. Ĩ nĩ ma. No thaa ici mũndũ ũcio na mbeca cigana? Ici nĩ- Na mabũrũri marĩa athiĩte. That's the point. Ũkĩrĩa andũ athomu matathiĩte kũrĩa athiĩte. Ndakwĩra. So koguo tondũ we ũngĩmenya area yaku ya gũcainĩra rĩ, ikara area yaku ya gũcainĩra, cainĩra hau. Gũkĩra andũ thaa ici marutĩte nyĩmbo, macainĩte nĩ tondũ wa nyĩmbo. Kwĩ andũ thaa ici nĩ athomu mũno, no nĩ aini, no tũtimũĩ na gũthoma kwao, tũmũĩ na ũini wao. We ndũrona ona andũ aya na gũkũ Rift Valley rĩ, mathiĩ kũrĩa nginya gĩthũngũ gĩkĩreha thĩna, no ihenya rĩrĩa atongoretie rĩ, mũthũngũ ũraria gĩthũngũ nĩ acindwo ihenya. Ũyũ ndaramenya gĩthũngũ na nĩwe ũtongoretie. Ĩni. Na mũndũ ũcio kona nĩ athiĩ nĩ atongoria na tikĩ. Nĩ tondũ he koguo nĩ ũbatiĩ ũmenye atĩ ndĩ njata rĩ. Hena maũndũ maya ma bata. Number 1, bũrũri wĩ njata. No nginya ũngĩheana ũtheri. A star gives light. Wĩra wa njata nĩ ũtheri. Ta thoma thĩinĩ wa Mathayo 5. Mũhari wa 14. Kũu nĩ nginya tuone ũtheri. Ĩĩ no nginya. Ĩĩ no nginya. Mathayo. Mathayo 5 mũhari wa 14. Yes. Kũu no nginya ũkorwo ũgĩcangarara ũgĩcaina. Kũu tũbatiĩ kuona ũtheri twa kũrora. Yes. Tũbatiĩ tũkorwo Angĩkorwo ũgĩcaina. wĩ njata. Angĩkorwo tũbatiĩ kuona he handũ ũracainĩra. Angĩkorwo ndũracaina, nĩkĩ kĩratũma? Na njata no nginya ĩcaine. Njata no nginya yonanie ũtheri. That's a thing. Ĩtangĩkorwo nĩ humbĩre, no nginya wĩra wayo nĩ kũheana ũtheri. So wĩ njata no nginya tuone ũtheri. Koguo he twagũbara rĩ, he gurĩ tũbatiĩ kuona. Tondũ ũtheri ũmũrĩkaga indo ũgatũmenya tũmenye maũndũ. Na nĩkĩo tuga o mũndũ rĩ, nĩ solution wa kĩndũ. Tarĩu kĩrĩa kĩratũma andũ aya matone haha online rĩ, nĩ ũtheri ũyũ. Ũrohingwo. Matingĩtuona. Matingĩtuona. So nĩ tũbatiĩ we mwenyewe ũkorwo hena solution ũkuĩte. Tondũ we, you are carrier of light. He ũtheri ũkuĩte. Koguo waingĩra handũ hena nduma rĩ, kĩũndũ kĩramahĩngĩca rĩ, nĩ ũkũmateithia. Na ũmenye nĩ ũtheri ũtũmaga tuonwo rĩ, ũngĩhoria thitima ĩno, tũthiĩ na mbere na kwaria ũkuona andũ mambia kũnyiha. Andũ manjia gũthiĩ. Ndũngĩmenya mathiaga kũ. Ti atĩ matirakũigua. No tondũ matirakuona rĩ. Makorogete kamũthire kũ na nĩ tũraria nĩ maraigua tũrĩ o kuo. No kamwathiĩ kũ nĩ mwora no tũrĩ o kuo. Tondũ ũtheri nĩ wehera. Nĩ ũtheri. So ũtheri ũtũmaga wone kĩndũ ũtaronaga. Na we wĩke ũtheri. Koguo bũrũri ũbatiĩ ũingĩra handũ rĩ, he kĩndũ andũ mataronaga. Nĩ ta andũ wĩho mabatiĩ gũkĩona. Tondũ wĩ ũtheri nĩ wamamũrĩkĩra. Ta thoma Mathayo yugĩte atĩa? 14. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ. Atĩ nĩ inyuĩ kĩ? Ũtheri wa thĩ. Itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ, rĩtingĩhithĩka. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩria na irebe. No kũiga mauigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. Ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. Hau hangĩ kuga atĩa? O ũguo noguo na inyuĩ. O ũguo noguo na inyuĩ. Rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ. Reke ũtheri wanyu wĩkage atĩa? Ũtheragĩre andũ. Nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. That's it. So no nginya ũtheri wonekane. Koguo wĩ njata no nginya tuone ũtheri. So bati kwĩtĩka mũcemanio ndĩũrie atĩrĩrĩ, ta hau ndĩ njata rĩ, ũtheri wakwa nĩ ũronekana? Ũguo nĩguo ũbatiĩ kwĩyũria. So tondũ star kĩndũ kĩa mbere nĩ kũheana kĩ. Number 2, a star is visible. Ndĩngĩhithĩka. Ona ĩkũnene atĩa? Tarĩu njata iria tuonaga cikũnene atĩa we? Na nĩtũcionaga. Njata ndĩngĩhithĩka. Ona ũngĩgeria kũmĩhitha, ndĩhithĩkaga. Na nĩkĩo twĩtĩtwo ithuĩ enyewe, tũtibatiĩ kũhithĩka. As a star, ndũbatiĩ kũhithĩka. Tondũ ũbatiĩ you are visible. Nĩ mũndũ ũroneka. Ona andũ mangĩgeria kũhinga na kũu, wĩ njata no mareana nĩ mũndũ ũrĩa he. Nĩwona cukuru kwĩ andũ moĩ gũcokia ciũria. Metagĩrĩra atĩ mũcokie mũremwo, akoya ũguo. Hi, mũkarigwo athomire rĩ hau. Na mũngĩonire oya, ndarĩ wa kũbahatisha. Kũ? Ona kũngĩ akĩrigĩrwo nginya Ona mwarimũ mwarimũ nĩonaga andũ atinda akĩmũgia rĩ, kehũthĩre gũkũ kũmwe tondũ gwĩ cua. Na atinda akĩgiĩka kũrĩa na woire nĩ kũbahatisha ũrabahatisha we. Yaani kũrĩ andũ mamenyaga no marĩcaina. Ona maikara mekũ. He ũndũ kũrĩka. Ta rĩu thaa ici rĩ, ona ũngĩgeria kũhitha Messi rĩ. Ũtangĩkĩmũhitha. No, no, no arĩcaina. No, no arĩcaina kabisa. Ta rĩu, ta rĩu, tũ nĩ onire tũrekire Man City another day haha. Rĩu Tena nĩ kĩambĩrĩria. Gĩkombe gĩkĩ tũroire, na, na, Oi, na, arĩa kĩrĩa ĩĩ, inĩ. nĩ tũ-, ka TBC. Tondũ no ũngĩgeria kũhitha Arsenal. Ndikwaria mũno. Hau ngũikara silent. Tweterere season ĩno ĩngĩ tuone. Koguo a star is visible. Ndĩngĩhithĩka. So area ĩrĩa wĩ njata, ndũngĩhithĩka. Ona andũ magerie gũgwĩka atĩa, ona magerie gũgũkiria, ndũngĩhithĩka. Tarĩu niĩ no ngĩgerie gũka kũhumbĩra, no ndĩrutana. No, no, tondũ mwena ũcio nĩguo njĩtĩirwo. In fact, njiguaga wega hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarutana. Tondũ nĩamenya atĩrĩrĩ, aca, he kĩndũ ũgũtũma andũ arĩa angĩ meke atĩa. Ũndũ wa gatatũ, a star has glory. Njata nĩ ĩrĩ, na nĩkĩo twathomire, ndikwenda gũthomera haha tondũ twahutire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. First Corinthians chapter number 15 verse number 41. Njata rĩ, nĩ ĩrĩ riri waguo. Koguo o mũndũ rĩ, nĩ arĩ glory yake, hena riri. Koguo ndũbatiĩ gũkorwo ũtarĩ na riri. Koguo riri tũrauga kĩ, o mũndũ ena gift yake na responsibility yake, na ena measure ĩrĩa ya influence Ngai amũhete. Na nĩkĩo tũrona tũtirĩ na influence the same. True. Aca. Tarora mũtata mamake mũraya. Hey, ta njĩra. Eh. Anjĩra rĩu. Ici iracangarara ũguo. Arokĩririe oro rĩu. Ĩĩ. Atũkora gũkũ. Ĩĩ, Atũkora. ndakwĩra ma. Atũhatũka nginya followers. Ĩĩ, rĩu kĩrorero atuĩkĩte brand In wa a nginya. span of one year, Ĩĩ. atũhatũka followers. Koguo he kĩũndũ gĩũkaga Ĩĩ. nĩgetha ũcangarare. Ndakwĩra. Ĩĩ, he gĩtuma gĩũkaga nĩgetha ũcangarare. He rĩrĩ. Eh. He mũcangararĩre nginya njata imwe iragũteithia gũcangarara. Ĩni. He handũ wacangara nginya njata ingĩ igoka Eh. cigakũmũrĩkĩra ũgacangarara biũ. Ĩni. Ta rĩu ũngĩkorwo hana ndũranyona rĩ. Ĩĩ. Okorwo njata yoka nĩ ũtheri rĩ. Ĩĩ, nĩ ma. Yamũrĩka ngũkĩoneka. Ĩĩ. Ĩĩ, ta rĩu haha rĩ. Rome tũroneka nĩkĩ nĩ ũtheri ũyũ. Exactly. Koguo ũũ nĩguo atũma koguo he mũndũ ũkagĩa njata. Ĩĩ. We mwenyewe rĩ ndũkuonekaga Ĩĩ. ũkanjia kuoneka. Na ũmenye gũteithia nginya andũ angĩ kuonekana. Ĩni. Nginya biacara-inĩ. Yeah, Rĩu nĩ brand yeah. ambassador kũrĩa gwitũ kwa Express Terrazzo. Koguo Express Terrazzo ĩkonekana. Yes, Na- atuĩkĩte njata Express ĩkonekana. Thaa ici nginya page yao ĩ sawa ĩ. Ĩĩ. Ĩ sawa Express Terrazzo ĩ sawa mũno. Koguo ũyũ atuĩkĩte njata akamũrĩkĩra nginya ĩrĩa. Ona ko tuo njata nĩkĩ Ĩĩ. nĩgetha ũmũrĩkĩre kinya kwanyu nĩgetha ũmũrĩkĩre gũkĩrĩ mũndũ ũtuĩkaga njata akaiga kambuni True. akandĩka andũ ao Ĩĩ. ĩni nĩ ta andũ ake ta rĩu we wĩ njata haha Ĩĩ. Ndwandĩkĩte producer gũkũ gũtirĩ andũ andĩkĩte gũkũ Nĩ mekuendia. nĩkĩ tondũ we wĩ njata koguo mararĩra kĩ njata yaku True. nĩ ũtheri waku mararĩra Ĩĩ. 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 So koguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ o mũndũ ena riri wake. Yeah, sure. Ah. Wow. A star has divine purpose. O njata nĩ rĩ gĩtũmi kĩayo. Ĩĩ. Na rĩu haha nĩho thĩna ũrĩa ũkoragwo ho. O njata nĩ rĩ gĩtũmi kĩayo. So ndũkaneringithanie na mũndũ. Ĩĩ. Ndũkanehananie na mũndũ. Ndũkanateng'eranie na mũndũ. Gũtirĩ mũndũ mũra compete nake. Tondũ o njata ĩna gĩtũmi kĩayo. Bati kũmenya atĩ niĩ ndĩ njata rĩ, gĩtũmi gĩakwa nĩ kĩrĩkũ. Yeah. Nĩ njũĩ purpose yakwa. Wamenya purpose rĩ, thiĩra hau. Sure. Andũ menda gũkuona marĩkuonaga hau purpose-inĩ yaku. Nĩo marĩgũkoraga. Nĩo marĩgũkoraga. Ĩĩ. Ta rĩu tũmenye ta rĩu ngerekano ingĩũka haha barothi. Nĩ tũtihuhanaga tũtirĩ language ĩmwe na ngoma. Yes. Ĩĩ, no nginya Ĩĩ. no nginya twĩkũma ngoma. Ĩĩ. So ona ũngĩmena he hĩndĩ ĩrĩkũgia. Kana ũiguane ciacera kwanyu. Ĩ hĩndĩ irĩcera kwanyu ũririkane. Onokorwo nĩ ndahũrĩte ũrĩa mũtungatĩri. Nĩ ndaiguĩte nĩ arĩ history na gũcikũma. Mwĩte ai. Mũndũ ũrahũrire thimũ anjĩra, "Hi, onokorwo nĩndakũmenete kĩrĩa kĩrangia noyo ngĩndeithia." Ũndũ wa gatano bũrũthi, a star is guided by God's order. Ĩĩ, na haha nĩngwenda tu haha mũndũ wothe ũnyite haha nĩngwenda tũthome gavaci gaka. And thĩinĩ wa Psalms 147 verse number 4. Psalms 147. Yeah. Yeah, yeah. Ta njĩra ũmenete barũri na no ũrĩmũbatara. Psalms 147. Verse number 4. Ataraga njata o ũrĩa cigana ciothe akaitua marĩtwa. Atĩ ataraga kĩ? Njata ciothe ũrĩa cigana Na agaciĩka atĩa? akaitua marĩtwa. Koguo no ũgũtuĩte rĩtwa. Ti andũ nĩ Ngai ũgũtuĩte rĩtwa. So wĩ ta njata rĩ. Koguo he njata ĩrĩa agũtuĩte. He ũrĩa ũgũtuĩte. No ũgũbangĩte, tiwe wĩbangĩte. Nĩwe ũgũbangĩte tondũ no ũgũtuĩte. Nĩwe ena authority tondũ tugire naming. Ũheaga ta rĩu ndũngĩhe mũndũ wena rĩtwa. Ũheaga mwana waku rĩ tondũ nĩwe ena authority. Kũhe rĩtwa mũna rĩ nĩ kũũni. Kĩrĩa gĩtũmĩte uge handũ hana nĩ Express Terrazzo ũkamĩta ũguo tondũ nĩwe ũramĩũni. Ĩĩ. So koguo Ngai akũhete rĩtwa tondũ we nĩwe ũgũtongoragia. So focus yaku ndũbatiĩ gũkorwo harĩ andũ. Wĩ njata no kũgaindaga nĩ Ngai. Batiĩ gũ-focus Ngai nĩgetha nĩ Ngai. Ndĩ ta njata nĩkĩ batiĩ gwĩka as a star nĩ ha batiĩ kũgera. Number 6, star. A star endures. Kana kwĩna nduma njata no ĩcainaga. Ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma in fact nĩguo ĩcainaga makĩria. Koguo nduma ndĩkiragia njata, ĩteithagia njata gũcaina makĩria. No tamba ũtige. Na hau nĩho ũhoro wothe ũrĩ. Angĩkorwo mũndũ nĩ arakunĩkanĩria njata rĩ, no nduma ndĩrakirie njata rĩ. Yes. Ũgĩciria ũhoro wa statement icio cierĩ rĩ, Yes. atĩ he mũndũ ũrakunĩkanĩria njata, Yes. no nduma ndĩbatiĩ gũkiria njata, Ĩĩ. ĩbatiĩ gũtũmecaine biũ. Yes. Koguo moritũ moka rĩ, matibatiĩ gũkũnina, mabatiĩ gũkũ expose makĩria. Ĩĩ. In fact thaa ici rĩ, o twarie ũhoro wa mama Kĩmũraya haha. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ma. Acangararire nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa ahĩtũkĩire. Ĩĩ ko ndahĩtũkĩire. Ke twarie ma. Koguo ndume ĩyo rĩ, yateithirie njata gũcangarara kana kũmĩhumbĩra. Yateithirie njata gũcangara. That's it. That's it. So on one way nĩ mũteithĩtie mũno. Kwĩ nduma imwe divine. Nĩ barothi nona nduma ciothe. No, the problem is this. Nduma yoka harĩ niĩ rĩ, ngũmĩoya atĩa? Ngũmĩoya kakũnina kana niĩ ũmũthĩ mbara ciothe cioka. Andũ arĩa manjũĩ nĩ moĩ. Ndiaragia ũhoro wa mbara. We barothi nĩ ũĩ tuikarĩte nawe. Ndũrĩ waigua ũhoro wa atĩ ngĩ complain tondũ wa mbara iria ciũkĩte. Aca. Na ti kuga ndirĩ wa mbara, cikoragwo ci nyingĩ mũno. Tondũ njenjagia perspective yakwa. Ngona mbara ĩno yoka nĩkĩ, ũngĩona Ngai amĩtĩkĩrĩtie. Ĩna gĩtũmi. He hĩndĩ Simei auma Baharim, aikagĩria Daudi mahiga mũno. Na akĩmũhũra na tĩri, rũkũngũ. Na akĩmũrumaga mũno. Abisai akĩmwĩra reke tũthiĩ tũmũtinie mũtwe. Na menya Daudi amwĩrire atĩa? Tigana nake. Angĩkorwo Ngai nĩ Ngai ũmwĩtĩkĩrĩtie rĩ, Ngai nĩwe ũkũgũcithia na ũndũ ũcio. Rĩ tiga nake, tondũ wahe attention Simei rĩ, rũgendo rũu tũrathiĩ rĩ, tiga nake. Koguo he hĩndĩ moritũ mangĩ moka na mbara ingĩ, ũngĩcihe attention nene mũno, nĩ ũriganagĩrwo nĩ kũrĩa ũrathiĩ. Angĩkorwo nĩ Ngai wamwĩtĩkĩria rĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka kũrĩ we rĩ, Ngai atawĩtĩkĩrĩtie, kana nĩ ngoma warehe, kana no, nĩ Ngai wetĩkĩria. Na ũndũ wothe nĩ bũrũri ndĩoyaga atĩrĩrĩ, Ngai angĩwĩtĩkĩria rĩ, nĩ ahete grace ya gũtoria ũndũ ũcio. So nyonaga grace ĩrĩa ndĩnayo, ngaga kuona kĩndũ kĩrĩa kĩrangora. Ũndũ ũcio ũkanjebuteria depression na stress. Kana nĩ mbara cia gĩkanitha, kana nĩ cia kĩmũtũrĩre, kana nĩ cia mathĩna mahana atĩa. Menyaga Ngai ũngĩkorwo wĩtĩkĩrĩtie maũndũ maya ma ngorĩ, hena grace ndĩnayo nene ya gũtoria ũndũ ũyũ. So kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mage gũcina hĩndĩ ĩrĩa gwoka mathĩna, nĩ tondũ wona mathĩna macio ta moka gũkũnina. Njata ndĩrĩ yacangarara mũthenya. Ta rĩu ũmũthĩ kuma na nyingĩ mũno. Nĩ ũtũnganire na ĩmwe? Aca. Nĩkĩ? Kĩrĩa gĩatũmire tũme David arĩ mwĩtĩrie maguta. No kĩrĩa gĩatũmire David amenyeke mũno nĩ kũũraga Goliathũ. Hey! That's it. He gĩthĩna gĩkoragwo kĩho barũthi kĩigĩtwo nĩgetha we ketwarie ma barũthi, ketwarie ma, ketwarie ma tondũ rĩrĩ ta we story ĩno wa kaba ya Isaka kana Hiramu rĩ, ketakũboostire mũno. Ĩĩ nĩ ma. That's true. Ketatũmaketire mũno gĩtũma tũmenyeke mũno. Ĩĩ nĩ Ketwarie ma. ma, by By the the way, namba nene ya andũ aya maratwĩrorera. Ĩni. Ona andũ arĩa njarĩtie nao for quite long. Yes. Ona mũtumia tũraririe nake ira hwaĩ. Ehe. Ũrendaga tiles. Yes. Etagwo Virginia. Ehe. Aranjokirie kũraihu mũranje, we ndwarika ndakũmenyire hĩndĩ ya Hiram. We're talking of 2020. Ona aya me haha rĩ, Ĩĩ. tũmorie. Ĩĩ. Ona kuma hĩndĩ ya Hiramu rĩ, hakĩrĩ ũingĩrire mĩgũnda. Ĩĩ nĩ ma. By the way, ona hau nĩho ndaingĩrire mĩgũnda. Ũingĩrire, mbere ĩyo ndwarĩ mĩgũnda. Wandĩrathekagia Wangarĩ wa Kambera kũrĩa ngĩmwĩra, Ehe. we nĩwe watigire waratha. O hĩndĩ ĩyo ya Hiramu. That's Koguo it. tiga nĩ hĩndĩ ĩyo ndũngĩarathire. So, twarie ma. Ĩĩ. Ndume ĩyo nĩ yagũteithirie kana ndĩagũteithirie? Nĩ yandeithirie. We ndwathia nĩgetha ũteithĩke. Yes. Wathia gũteithia. Ĩĩ. No Ngai akĩhũthĩra kĩũndũ kĩu Ĩĩ. ona we gũteithia. Very true. Na ko he mũndũ tũrarĩria thaa ici. In fact yarehire turnaround. Yes. Ya maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ. Na nĩ mekwendwo maragera thaa ici kĩnduma. Marona ta mekoragwo nĩ nduma ĩyo. Na matiamenya kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩgũtũma ũcangare makĩria. Karimwe kaba nduma. In fact, nona nduma ciothe barũthi, ke twarie ma. Ĩĩ. Nona andũ othe thaa ici maratũrendi. Ĩĩ. Andũ othe mena following. Macũthĩrĩrie. Hena kĩũndũ. Ĩĩ ma. Ĩĩ. Rora andũ arĩa meimaga biũ matirenda gwĩka atĩ. Matirenda tũũndũ twa kĩrĩa. Ũngĩenda ũngĩenda fraud, we nĩũĩ, ũngĩenda gũtũrendi. Ĩĩ. Tuĩka controversial. Ĩĩ, ndakwĩra. Ĩĩ. Taria kĩũndũ controversial nginya show-inĩ ĩno rĩ, wone gagĩtinio. No gũtuĩka controversial tondũ Ĩĩ. nduma-inĩ rĩ, Ĩĩ. kũu nĩkuo. Nona nduma-inĩ ĩyo. Gwĩ kĩndũ kĩroima nduma-inĩ. Nĩkuo cangaragĩra. Ĩĩ. Kũu nĩkuo wonekaga. So a star endures. Wĩ njata ũbatiĩ kũmenya nduma yoka ndĩnoka kũnina yoka gũtũma njangarare. So koguo wacenjia perspective ĩyo rĩ, ũkamenya wow, tokorwo nĩkĩo ciana ciaku irahũrwo ũguo nĩgetha icangarare. Eh. A star influences others. Hau niho kwarĩtie. Eh. A star influences others. Njata yacangarara ĩcangararagia andũ arĩa angĩ. Kwĩ njata yũkaga nĩgetha arĩa angĩ mateithĩke. Nĩ gũkĩrĩ andũ thaa ici tũĩ tondũ kwao kwĩ njata yacangararire. Hey, nduge thaa ici. Eh, thaa ici ndwenda gũtarĩria kwanyu tarĩu andũ arĩa maramenya Honorable Ndindi Nyoro. Ĩĩ, ndakwĩra. Nĩ ararugũrĩrie kĩama. Rĩu marugaga niĩ gwitũ rĩ, nona gwitũ nĩ kwa Ndindi. Tumĩte itũra rĩmwe. Yes, Ndindi rĩ, nona na hĩndĩ ĩyo arauga mwĩte mwĩte nĩ njũĩ ta ithatũ kũra. Atĩ wĩ kwa Ndindi rĩ, wakĩatũka mĩciĩ igana. Ah, hau. Na hĩndĩ rĩngĩ nĩ haraihu. Nĩ tondũ rĩrĩ, njata ya cangarara rĩ, nĩ influencaga iria ingĩ. Sure. Ĩĩ, ona mũndũ nona mũndũ anjie kũmenyeka anjie kũria, "Haiya, na nĩ waku kwandĩkwo?" Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ. Ũcio, ona ona ta ona thaa ici atĩ Kefasi nĩ wa kwao. Ah, wĩ wa gwa Kefasi, atĩ kwanyu nĩ kwa baruthi Kangari. Ah, oh. Ona ndona mũndũ ũngĩ akiuga atĩ haha. Kangari kũndũ njũĩ no gwa baruthi. Yacangarara Ĩĩ. Influencaga nginya andũ arĩa angĩ. Ĩĩ, ta rĩu thaa ici twarie marĩ bwana Karango rĩ, tondũ nĩ agĩturendaga maita maingĩ mũno rĩ. Ĩĩ, Karango nĩ aturendaga. Ĩĩ, o hakuhĩ o mũthenya. Tũtarakĩoya brother ciao. Ĩĩ, nĩ ma. Tũtiramoĩ. Ta rĩu na mathiko ma mararĩ kuo rĩ, kĩrĩa kĩratũmire mathiko macio makorwo me makĩrĩ ũguo ti atĩ nĩ ũrĩa ti ũcio brother. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ma, nĩ ũndũ wa Aca, Karango. nĩ Karango. Sure. Sa tondũ ũyũ acangarara rĩ, brother yake aka benefit kuma na gũcangarara. Ĩĩ, nĩ ma. Ũmũthĩ kaũndũ gothe barothi kangĩkũhutia, kĩrĩa kangĩtũma gĩke atĩ ti kĩĩ, ta rĩu andũ arĩa macapotire nginya mathiko ma kĩrĩa rĩ, Ma Hiram, ma Isaac. Ma Isaac rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ rĩ, nĩkĩ katarĩ njata gwĩka influence andũ arĩa angĩ? Yeah, true. Yeni kona hi na nĩma koguo nĩ influencaga iria ingĩ. Sure. Na haha nĩ habata mũno. A star occupies its assigned place, na nĩkĩo cigirwo handũ igũrũ. Genesis nĩguo maandĩko maugĩte, nĩgetha yo yenyewe ĩ make sure nĩ ĩracangara handũ harĩkũ. Hau. But barothi, rĩu haha nĩho ngwenda gũkinya nĩgetha ngĩrĩkie ũmũthĩ, mũndũ wothe anyite haha, nĩ tandũ ũguo nĩ irĩ mbara nyingĩ, nĩ irĩ mbara nyingĩ. Nĩ igũkũhũrithia mũno. Njata. Nĩ ũkumagario itũra. Njata. Ũmenya kana wĩ nayo nĩ ũgũthwo, nĩ ũgũtwarwo. Ũkĩmenya ka itũra nginya ethagwo kũragwo. Eh, ũthiagĩrwo nginya kũu chawi akĩrĩ njata ĩrethwo. Nĩ ũkwĩhithani, nĩ ũrethwo, nĩ ũgũtengerio, nĩ ũgũthiĩ nginya nayo njera ũtehĩtie. Na rĩu hau nĩho thĩna. Ĩĩ. Ĩĩ, hau nĩho thĩna. Ta tũthome Second Peter chapter number 1 verse number 19. Second Peter chapter number 1 verse number 19. Rĩu haha nĩ habata, tafadhali, maũndũ maya ndĩrenda kũhutia. Second Peter. Yes, Second Peter chapter 1 verse number 19. Ah, yes. Haha nĩ hega mũno. Rĩu na ũrĩa tũkũingĩrĩte, make sure nĩ waingĩra rĩu. Verse number 19. Yes. Ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii marathire. Twĩ na ũhoro ũrĩa anabii marathire, ehe. Naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio rĩ, ũhoro ũcio rĩ, nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya. Ũhoro ũcio waririo nĩ mũbatiĩ kũũrũmbũiya. Nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ na mairia. Okay, sawa, nĩ sawa barũthi, tondũ yakĩhũthĩra ũguo ya gĩthũngũ ĩtĩte until the dawns and the morning star rises in your heart. Ya gĩthũngũ nĩ gugĩte atĩ ũhoro ũcio waririo rĩ, ya ũhana rĩu ta njata thĩinĩ waku ĩgũcangarara, ĩcangarare thĩinĩ waku kumana na thĩinĩ. Koguo wahe ũhoro rĩ, ũbatiĩ gũteithia gũcangararia njata yaku na thĩinĩ. Sure. Message yothe, ũnabii wothe waririo rĩ, ũbatiĩ gũteithia njata yaku gũcangarara kuma na thĩinĩ. No rĩu ũgwati wĩ haha. Ta thoma thĩinĩ wa Atirĩrĩ bũrũri 5 mũharu wa 0. Atirĩrĩ bũrũri 5 mũharu wa 0. Yes. 5 20. Ĩ. O kũu igũrũ rĩ, O kũu igũrũ rĩ, kwarĩ mbara yahũranagwo nao, kwarĩ mbara yahũranagwo nao, tondũ njata tondũ njata ng'endo-inĩ ciao, njata ng'endo-inĩ ciao nĩ ciahũranire mbara na Sisera. Nĩguo nĩkĩ kĩahũranaga mbara? Nĩ njata. So njata nĩ ihũranaga mbara. Nona njata nĩ irĩ mbara baruthi. Nona ci ng'endo-inĩ cia njata ci ng'endo-inĩ nĩ irĩ mbara. Nĩ irĩ mbara njata ci ng'endo-inĩ. Ciumagaranĩtie. Ĩni ci mbara. Na tatiga nguonie rĩu baruthi. Ndĩrenda nguonie baruthi ngĩrĩkia ũmũthĩ rĩ. Tatoma kũguũria 12 nĩgetha nguonie maũndũ 5 mahanĩkagĩra njata. Niĩ ndĩkie, niĩ ndienda kũria ũndũ ũngĩ. Haya. Ĩĩ. Kũguũrĩrio 12. Kũguũrĩrio 12 verse. Verse. Ta njĩrĩria hau mũharu wa 3. No ndĩrenda mũharu wa 4. Na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ. Gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ kũrĩa igũrũ. Na nĩ atĩrĩrĩ. Ehe. Nĩ ndamathia nene. Ndune mũno. Ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Na mĩtwe yayo igũrũ ĩkagĩa na managĩ 7 ma ũnene. Haya, rĩu rĩ, jump rũga rĩu verse 4. Na nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa 3. Gĩcirekanie thĩ. Ĩno nĩ ndamathia. Ĩkuĩte gĩcunjĩ na mũting'oe ya kĩ gĩa 3. Nĩgetha gwĩthania kĩ? Ĩkĩgũithania thĩ. Ya gwĩthia kĩ thĩ? Nĩ ndamathia. Koguo angĩkorwo gwĩ kĩndũ Caitani ahũranaga nakĩo, nĩ kũgũithia njata. Tondũ ririkana we arĩ kĩ? Njata. Koguo ndendaga mũndũ ũngĩcangarara, tondũ we nĩagĩrĩirwo gũcangarara. Amĩkaga sure nĩ agũithia njata iria ingĩ. Na nĩkĩo ona kinya nĩ arenda kũgũithia njata haha. Ĩĩ. Na ta reke nguonie baruthi, he maũndũ 5 mahanĩkagĩra njata. Njata, nona njata ciothe. Ũngĩakũmenya ũrĩa ũbatiĩ kũ deal na maũndũ maya 5, no ũtũre wĩ njata. No ndũrathiĩ na mbere. Kĩndũ kĩa mbere, njata nĩ igũithagio. A star can fall. No ĩgwe. Kĩnyanjĩrĩria hau. No ĩgwe. Kendige na kwamba kũgweta kũgũithio. No ĩgwe. Njata no ĩke atĩa? No ĩgwe. Kũgũrĩra 6 mũharu wa 13. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ kũmenya. A star can fall. No ĩgwe. No ũkorwo wĩ igũrũ wĩ njata. Ũgwe. Na nĩ tũkĩrĩ na wĩira. Twĩna wĩira. Yes. Ĩrauga atĩa? Nacio njata cia igũrũ ikĩgwa thĩ. Atĩ? Nacio njata cia igũrũ ikĩgwa thĩ. Nĩ tũthino nĩkĩ kĩa gũithia. No nĩ ciagwa. Koguo no ĩgwe. No ĩgwe. Kũmĩhũthĩra wega. Hĩndĩ ya igũrũ hũthĩra wega. So tafadhali hau wĩ igũrũ rĩ, no menye njata ĩigĩtwo igũrũ nĩgetha ĩcangarare. Koguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ atĩa haha ti mũndũ wa gũithia, nĩyo egũithia. Koguo he maũndũ mũndũ ekaga akegũithia. Twana no andũ mareka maũndũ makegũithia. Tũkona mũndũ nĩeka maũndũ. He kĩũndũ ũngĩka. He kĩũndũ ũngĩka andũ marakwendete makũmene. Tata ndikenda kũingĩra siasa-inĩ. Tũu tũkĩonaga andũ a siasa. Ũkona mũndũ ũyũ wa siasa rĩ, nĩendetwo mũno. He hĩndĩ endetwo mũno. No he kĩũndũ ekire. Akĩmeneka. Yes. No, koguo he ũndũ we mwenyewe. Haha ti ngoma. Haha nĩwe. He ũndũ ũngĩka we mwenyewe. Wĩgũithie. Nĩguo. Nĩ kũririkana Nebukadneza hĩndĩ ĩrĩa ambararirie etwo rĩu nĩ mũtĩ wa ngũrũndi rĩ, agĩthondeka mũhianano. Mũhianano wothe ũkorwo nĩ wa ngũrũndi. Akĩrigwo atĩrĩrĩ, niĩ mũrandua mũtĩ wa ngũrũndi. To mũtwe, nginya moko makwa na magũrũ nĩ ma ngũrũndi. Ngai akĩmwĩra aca, we ũrarĩ mũtwe wa ngũrũndi, ndũrarĩ moko na magũrũ, haha nĩwe wetwara. Ngai akĩmũrehera na akĩmũhe time nĩgetha enyihie. Akĩaga kwĩnyihia. Nĩ ndugu na bũrũri ũmũthĩ maneyambararia, makagwa. Ti kũgũithio nĩo megũithia. Tafadhali, watuo njata ma, ndũkanegũithie. Ĩĩ, ndũkanegũithie. Kwĩ andũ ti mũndũ wamũgũithia, nĩwe maũndũ maku. Ona kũrĩ andũ maragia kanua gakamagũithia, ona kũrĩ andũ manakorwo na ihiko njega mũno makagũithia kĩhiko. Ĩni kana mũthuri anagũithia kĩhiko na mũtumia anagũithia kĩhiko nĩo. So kĩndũ kĩa mbere tũbatiĩ kũmenya, njata nĩ ĩgũaga. Ta rĩu Saitani rĩ, kana Lucifer, hĩndĩ yarĩ njata rĩ, no amũgĩthirie akĩrĩ we wegũithirie nĩ kwa kũiganĩra na harĩa anetwo, agĩthiĩ harĩa atanetwo akĩgũithia. Ĩĩ, na nĩ wega nginya andũ aya mararũgama rĩ, amba wĩthime kana nĩ ũkinyĩte hau. Okorwo wĩ MCA, rũgama MCA, tondũ ũkinyĩte level ya MP. Wathiĩ MP nĩ ũkwĩgũithia. Nĩ ũkwĩgũithia. Ũkwananga mbeca, coka wĩgũithie. Ũkĩracoka drawing board no ndũrĩ kĩndũ. Na uge nĩ andũ matanagũ support na no ũregũithia. Nĩ ũgũcoka gĩcagi. Ĩĩ, na tũrathiĩ angĩkorwo ndũkinyĩte level ya kũrũgama president, ke twarie tuma, angĩkorwo ndũkinyĩte level, tigĩra arĩa makinyĩte level ĩyo, tondũ nĩ ũkwĩgũithia. Ta nĩwona hingo ciothe na ithurano, wanona nginya kwĩ andũ marũgamĩte, ndinagweta rĩtwa, no kwĩ andũ marũgamaga ũkarigwo serious rĩ, serious rĩ, rĩu katarĩrwo nĩ andũ ao icio nona. Eunice, ithuĩ tũtigwetete kĩndũ, tafadhali. Eunice, ithuĩ tũtinagweta ũndũ, tafadhali. Ithuĩ tũtinagweta, tafadhali. Njata nĩ ĩgũaga na no wĩgũithie we mwenyewe. Nĩ wetwara handũ ũguo ũguo pa. One wonete kura kura Nĩ ma, kĩbaũ that's true, na nĩ ũrekwĩria atĩa. So njata nĩ ĩkaga no ũkorwo wĩ njata no we wĩgũi. Ĩgũithie. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũbatiĩ kũmenya. Ngai. Ũndũ wa kerĩ, a star can lose its brightness. Njata no korwo ti ngũu ĩ harĩa igũrũ, no ndĩakanaga, ndĩcangararaga, no yage gũcangara ĩrĩ oho. No ĩthire hinya. Ĩĩ, nĩ thira hinya. Ĩĩ, keta hũthĩre kiugo kĩu. No ĩinaga. Ĩci, no rĩu rĩ, ti ũrĩa Ĩrĩ oho, nĩ mũramĩona. Ekuo eho. No nĩ yathirire Arĩ o harĩa hinya. igũrũ, arĩ o harĩa igũrũ. No rĩu rĩ, ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo hinya wa gũcangarara rĩ, ndĩrĩ na hau. Nĩho thomire ta macokere rĩngĩ bũrũri nĩgetha tũrĩkie, tondũ twarĩ tũrĩkĩtie rĩu. Joel 2:10, harĩa ũthomire. Aya. Ĩ, hau ũthomire wega mũno. Ĩ, nĩ ha bata mũno. Na haha nĩho kugaga okorwo mũndũ arĩ mũhoi, njata ĩyo nĩ atigire gwakana ũrĩa akanaga kĩmahoya, arĩ mũthathaia, arĩ mwĩrutĩri. Ũkĩhe mũndũ arĩ mwĩrutĩri, no nĩ atigire, njata ĩyo nĩ atigire Ndakwĩra. gwakana ũrĩa yakanaga. Ehe. Thĩ nĩ gũthingitha ĩrathingitha mbere yacio, ona kũu igũrũ nakuo gũkenyenya. Riũa na mweri nĩ igĩte nduma, nacio njata igatiga kwara. Njata igatiga kwara. Kwĩ hĩndĩ njata itigaga kwara. Kono mũndũ ũcio nĩ arekaga maũndũ, ona nĩ arateithanagia mũno, no njata ĩyo nĩ yatigire kwara. Ĩ, he kĩũndũ gĩũkire gĩgĩtũma ĩtige kwara. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ, a star can be cast down. Rĩu no ĩgũithanio, ti kũgwa, kũgũithio harĩa, ti kũgũithio, kũgũithĩtio nĩyo ĩgũithirie haha. Rĩu nĩ kũgũithio. Ĩĩ, haha rĩu nĩ harĩa tũthomire thĩinĩ wa Danieli 8 mũhari wa 10. Ĩĩ, atĩ karũhĩa karĩa kanini rĩ gakĩgũithia njata. So hena tofauti ya bũrũthi kwĩgũithia na kũgũithio. Ĩĩ, kũgũithio nĩ mũndũ ũngĩ wahũthĩrĩka ona kanya kũgũithia, tondũ no akorwo ũrarĩ manager, mũndũ ũngĩ ahũthĩrĩka gũkũgũithia wĩ ta njata. Ĩĩ, agathiĩ akauga maũndũ moru, ũkagũithio nĩ njata ĩkagũithio. Ũndũ wa kana, a star can wander. Nĩ tuonire ũhoro ũcio thĩinĩ wa Jude, tuonire nĩ njata iria citarĩ na mũrũgamo cia kũũrũra tu. Ĩ, njata no ĩkorwo ĩtarĩ na mũsimamo. Wĩ njata no nĩ wagithirio nĩ mũcukani, mũsimamo ndũrĩ harĩa he haku. Wĩ njata, atĩ wĩ haha, wĩ harĩa, rĩu tũrigagwo wĩ ha. Tũtimenyaga wĩ ha, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru like the spirit of wandering kĩ mũtũrĩre. Ngũcio nĩ roho ũngĩkũnina mũno. The spirit of wandering nĩ roho ũbatiĩ kũmenya ũngĩkũnina mũno kĩ mũtũrĩre, tondũ Caitani angĩmenya no ũthereme, ahota gũkũruta haha ũmũthĩ wĩ Egypt, rũciũ wĩ Uganda, mũthenya ũcio ũngĩ wĩ Lokchogio, mũthenya ũcio ũngĩ, na ndũrĩ kĩndũ ũreka. Aragũthiĩ ũrathiĩ kũrĩa gũikara wiki ĩmwe, ũkaiga biacara ĩgathira. The wandering star, a star can wander. And number five, a star, na haha nĩ ha bata mũno na mũndũ wothe wathikĩria haha, no ĩkĩrwo nduma. It can be darkened, no ĩkĩrwo nduma. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru rĩu ta gwĩkĩrwo nduma. Njata ĩracangararaga rĩu nĩrĩo mehabrothi nĩho kũnjũragia atĩrĩrĩ, na twĩrirwo ndĩragiĩka ĩrekĩrwo nduma nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma ĩkĩrwo nduma? Na nĩ ĩrekĩrwo nduma. Ta tũrĩkĩrie haha verse ĩno nĩgetha tũrĩkie na ũhoro ũyũ. Maandĩko maugĩte atĩa? Verse ĩno nĩ ya bata mũno thĩinĩ wa Joeli 3:15. Joeli 3. Mũhari wa 15, yes. Riũa na mweri nĩ igĩte nduma, Ehe. o nacio njata igatiga kwara. Yes, igatiga nginya kwara. In fact, ya Gĩthũngũ ĩte the stars grow dark, ikagĩa nduma, igatiga kwara. Nĩ igana nĩ maraga, no rĩu matiaraga. Battle cia njata ndeme he maũndũ maingĩ tũngĩaria, no ndĩrenda tũhoe ihoya special mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera. Rĩngĩ nĩ ũrona wĩ njata, he handũ wacangararaga no ndũcangararaga. Rĩngĩ he hĩndĩ warĩ igũrũ, no he mũndũ ahũthĩkire agĩkũgũithia. Rĩngĩ ona nĩwe wagũire. Ta makatha cia Ngai ciĩho na mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda tũtikĩrie tũhoe ihoya rĩ very special, twĩtĩkĩrie hena ũndũ Ngai areka na Ngai akũhotanĩre na kĩndũ kĩrĩa ũragerera. Ona ko kwĩna maroho marakũmonita, Ngai nĩ akũrũgama hamwe nawe. Mwathani, tũragũtĩa, nĩ tũrakomba nĩ tondũ we nĩwe hinya, nĩwe ũhoti, nĩwe magegania maitũ. Nĩwe tondũ andũ othe mũthamaki me haha, angĩ mũthamaki mona ciana ciao nĩ njata cia gwithanirio, athuri ao nĩ njata cia gwithanirio, angĩ magĩtiga mũthamaki watho gwakana ũrĩa makanaga, angĩ mũthamaki magĩkĩrwo nduma, angĩ mũthamaki makĩhumbĩrwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, angĩ mũthamaki marĩ athomi mũno, angĩ merutagĩra maũndũ-inĩ maku mũno, angĩ mũthamaki nĩ mehingaga mũno, na nĩ gwakinyire kĩhũndũ magĩkĩrwo mwathani nduma, gũkĩgĩa na itu rĩgĩũka rĩkĩmekĩra nduma. Ndahoya ndagĩka ĩno baba, nduma yothe ĩrekĩrĩtwo thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno, nduma yothe ĩrekĩrĩtwo thĩinĩ wa biacara ĩno, nduma yothe ĩrekĩrĩtwo kwĩ mwarithi tũrathikĩrĩria, mwathani ndebutia nduma ĩyo rĩu, mwathani ndebutia nduma ĩyo rĩu. Ndatangatha njie gũcangarara rĩngĩ. Reke andũ aya manjie gũcangarara rĩngĩ, reke andũ aya manjie gũcangarara rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Reke andũ aya manjie gũcangarara rĩngĩ, reke andũ aya manjie gũcangarara rĩngĩ. Mwathani, na declare harĩa metĩire, reke manjie gwakana rĩngĩ, reke ũtheri wanjie kuonekana kũrĩa marekĩrĩtwo nduma. Ndebutia kũrĩa maragũithĩtio mambararie rĩngĩ, kũrĩa mũthamaki marororagio haha na haha. Mwathani, na declare matigũkorwo me wandering stars in Jesus mighty name. Mwathani, matikũgũithanio kĩmũtũrĩre. Kũrĩa mbeca ciao ciramaregaga, maretĩkĩrwo nĩ mbeca, maretĩkĩrwo nĩ mabũrũri, maretĩkĩrwo nĩ maobici, maretĩkĩrwo nĩ ihiko, maretĩkĩrwo nĩ mathomo. Mwathani, na declare kũrĩa marĩkĩirio mĩrimũ nĩgetha matikanathiĩ na mbere, ndaingata mĩrimũ ĩyo. Mwathani, ndatheria nyũmba ciao rĩu. Kũrĩa maratũmĩirwo maroho moru, ndatheria nyũmba ciao, ndatheria rumu ciao, ndatheria mũthamaki indo ciothe metanĩtio na nacio in Jesus my name. Ndaria rũirigo rwaku, ndaria rũirigo mwathani, ndaria rũirigo mwathani, ndaria rũirigo mwathani, ndaria rũirigo mwathani, ndaria rũirigo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Aya nĩ ndatangatha nĩ ũmahithĩte, matigũkinyĩrĩka rĩngĩ, ciana ciao citigũkinyĩrĩka rĩngĩ. Mwathani, gũtirĩ ikuũ ikũmakora rĩngĩ, gũtirĩ mathirĩ mekũmakora rĩngĩ. Mĩrango nĩ amahingũkĩra tondũ nĩ ũmahotene, ũkamaririkana na ũkameka maũndũ mega thĩinĩ wa Jesu Kristo. Ahoya ona twetĩkia, amen, amen, amen. Wow, thank you so much. Mũreri wa Barothi wa Thayo TV, na ngwĩhoka no anyita. Twaria maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ, no mothe megiĩ njata. We ũtaroĩ njata ĩyo nĩyo njata, na nĩ wamenya wĩ njata. Yes. Na nĩ wamenya no ũgwe wĩ wike. Ĩĩ, no wĩgũithie. Uge ũigagĩrĩre andũ na nĩwe wabĩaga ũrire na rĩu. Ona ningĩ no ũkĩmenya atĩ ona no ĩgĩkĩgwĩre kĩhiko-inĩ. No ũgĩe na mũndũ o ũguo By the way, ũtamũmenyete wega amĩng'aũre. Onete andũ aingĩ mũno No ĩgũithio. cioneki cigũithĩirio ihiko-inĩ, njata ĩkagũithio. Kora mũndũ menya ona mũkona mũrata waku akũgũithie. Atũme ũte biacara, ũhinge biacara. Akwĩrĩte ĩno ndĩtheremaga gũkũ. Kana ũhande indo tondũ ndĩronire he mũndũ ũngĩhanda mathũkũma ĩrwo ma matingĩkũhe mbeca. Rĩu koguo no wega gũkĩmenyerera andũ, tondũ nĩ wakĩ gũkĩrĩ njata, gũkĩrĩ andũ ahumbĩri njata. Kwĩyo. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ. Acio nĩ kũrĩ andũ kwanja rĩu mohĩgĩrĩire wĩra ũcio. Ĩĩ, rĩu anyway, Ngai nĩ mwehokeku. So thank you so much nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũno. Mũndũ gũtiga video haha no ndihota gwathikia kuhusu hiyo video, hivyo so and so alifanya ni ukweli ama ni watu wasema mambo yao, Ĩraria ũhoro wa njata kũiywo, ndĩrenda gũ confirm nĩ ma kana njata. Nä iyagwo aguo. Nä ĩgũithagio, nä ĩkeragwo nduma. Ĩĩ. Ĩĩ. Ithagio ĩgekĩrwo ndume. Ĩĩ, ĩkaiywo. ĩĩ, nä ĩkagwo atä. Ĩĩ, na menye gũkĩrĩ andũ ndũngĩkĩmenya, but he mũndũ ũrĩtie atĩrĩrĩ, aici acio njata maciroragia kũ? And bũrũri ĩkorwo nĩ mathikĩrĩria ndatarĩria nĩ ndagweta nĩ iyagwo, ndagweta nĩ iyagwo. Tondũ bũrũri thaa ici ũgũkorwo mũtangathi rĩ, ona mũndũ akuigire wĩirwo ũbutwo rĩ, wĩ mũtangathi. Ndĩo mũtangathi. Ĩĩ, koguo ũrĩ o njata. Ĩĩ. Nĩ kũrĩa ĩkĩrwo nduma. Ah, Ta rĩu ũngĩnjigua rĩu nayo nĩ hũra mũbira rĩ, nĩ ũkũhũra. Aca, by the way, nĩma. Kĩrĩa ciĩkaga rĩ, no idaivatwo. Ĩĩ, mũndũ ũrĩa korwo nĩ njata no adaivatwo nĩ maroho athiĩ harĩa hatarĩ hake, aũrĩre harĩa hatarĩ kĩ. Oh, yage hinya. Yage hinya. By the way, yora harĩa, Yes. wehera harĩa In fact, hatagĩrĩire. nä kå ndeepuka kwaria maå ndå tondå ndä na maå ndå maingä må no haha ä. So he maå ndå tuga tarä tarä ndä na mystery, the spirit warfare iria njata iroaga, na he å rä a å ngä cokia njata. Aha. Angĩkorwo nĩwona njata yaku nĩ ĩkĩrĩtwo kĩrĩa rĩ, he ũrĩa ũngĩmĩcokia. Nĩ nyandĩkĩte haha nĩguo ndona aca tugaga ndwendaga kwaria mũno. Ũngĩtheca mũndũ cindano rĩ, ĩmũhonie rĩ, nĩ ũguo angĩkorwo ũngwendaga hone. Ningĩ mũndũ wĩna kĩũria rĩu rĩ, Yes. Kĩrabatara into details rĩ, ngwĩciria nĩ raithi gũkwarĩria, tondũ tarĩu no ũrore kwanyu bamĩrĩ-inĩ wone rĩtwa fulani. Frothi, tarĩu handĩ na the 12 signs of a covered star. Ĩĩ. He maũndũ 12 monekaga hĩndĩ ya njata yaku yakorwo nĩ humbĩre. Maũndũ 12 nĩ monekaga. Ĩĩ. Angĩkorwo njata yaku nĩ humbĩre rĩ, maũndũ mau mone na how to make your star shine again, macio gũra ibuku. Very good, thank you so much. Na ndũmĩrĩri nĩ mwakĩandĩka nyingĩ mũno, nĩ njũĩ ndihota gũcithoma ciothe. Ningĩ njũĩ mũrĩ arutwo ogĩ mũno. The what causes madness. Ai, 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 ai. Ũcio mũndũ ũrakũria ũguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, hena ibuku rĩa njata nĩ irĩku? Ibuku rĩa njata nĩ irĩku, by the way, Frothi, Ĩĩ. nĩ kũrĩ tarĩ riumu. Okay. No nĩ ngũrĩkĩra website-inĩ. All right. Ĩĩ, na nĩ ngũrĩkĩra thĩinĩ wa platform icio ndagweta. Ĩĩ. Ĩĩ, ti atĩ rĩtikuma, no rĩtana ona rĩtanauma rĩ, no ũrĩgũre kũu. Okay. Ĩĩ. Ĩ, tondũ rĩu rĩkuĩte rĩu nĩ detail haha twahutia ngwĩciria chapter 1. Rĩu haha, rĩu, ĩĩ. Wathi chapter 1. Ũragĩthaka na ibuku rĩna page makĩria ya ite. Eh, Rĩu nona we. rĩna maũndũ maingĩ mũno. He, ta twĩre nĩ mabuku marĩkũ marĩkĩte nĩgetha mũndũ ũngĩenda gwĩtia ibuku nĩ ekũmenya rĩrĩa egwĩtia. Nĩ ngũtũmĩrwo list ĩyo haha, no rĩu niĩ ona ndĩna list ĩyo ndingĩhota kũmenya kana nĩ marĩku. Ehe. Nĩ ngũtũmĩirwo The Fathering Mantle, Uncaged, Ĩĩ, Uncaged nĩ Impartation irĩku. of Grace, Impartation ya Grace. The Mystery of Marriage. Ĩĩ, nĩ irĩku rĩu. Dreams nĩ irĩku. Spiritual covering nĩ irĩku. Tithe nĩ irĩku. Ungodly sex ĩrĩ destiny nĩ irĩku. Ĩĩ, rare ground nĩ irĩku. He, rĩu ĩ, niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. We ũranjĩrĩria ha? Niĩ ngeka atĩrĩ, niĩ ngamagĩra mothe, niĩ ngweterera marĩke mo, tondũ niĩ nyendaga rĩrĩ. Nĩ maigua barũthi ũrĩa arauga atĩ agwetera marĩke mothe mwĩna ma. Niĩ ngũgĩra mothe tondũ wa rĩrĩ, ndireciria ibuku batiĩ gũ skip, tondũ nĩ ngoretwo nawe ihinda inene mũno. Yes. Kũu nĩ njũĩ maũndũ marĩa tũthomithĩtie, na I am a beneficiary ya maũndũ macio mothe ũrandĩka. Ĩĩ, ĩĩ. Na no nyende nginya ni andũ aitũ no nemwo nĩ kũma by the way, gwakwa nyũmba nĩ ndĩ library. No nemwo nĩ kũmagũrĩra o mũndũ ibuku, but I would make sure that the whole list ĩ library-inĩ ya gwakwa, such that mũndũ wothe nginya wa family ũrĩa ũkaga, akorwo nĩ rĩu rĩa traditional, handũ ha ndĩmere ũhoro, tondũ ũmenye part of them nĩ makũrũmagĩrĩra mũno. Ndĩ my, my auntie ũkũrũmagĩrĩra mũno. Ona nĩ atũsupportire mũno hĩndĩ ĩno ya Hiram na Isaac. Wow. Ĩĩ. Wow. Rĩu rĩ, nĩ atũrũmagĩrĩra mũno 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 mũno, na ndĩna timu nene mũno ya Kangarĩ tũraĩ ndũma ngeithi. Ala. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩreciria niĩ no nginya ngũre mothe, ndirĩ na choice. Number one, ndĩmaige library-inĩ yakwa nĩgetha moka rĩ, mũndũ akarĩthoma, ũrĩa ũngĩ agoka akarĩthoma, akarĩtiga o hau. That is the only way ingĩhota kũmateithia na knowledge ĩyo yothe wĩnayo. Ĩĩ. So rĩu ibuku rĩothe niĩ ũkandĩka, ndikaga kũgũra. Bũrũri ndĩrakũria hakwandĩka thaa ici tũraria rĩ, nĩ maingĩ tondũ namenya nĩguo ndakũra rĩkĩrĩa marĩa marĩ. Nĩmamenya kwanja wĩ mwarimũ rĩu, tigautha rĩu, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mwarimũ akĩandĩka, tondũ rĩu ngwĩciria rĩu we ũgũtũra wandĩkĩte mabuku, ona ndigwĩciria hĩndĩ ũkũrĩkia, ona andũ egũkinya rĩu ũkandĩka ibuku rĩa page 1000. Bathi barothi ndĩrĩ mũndũ atĩrĩrĩ, na nĩguo ngũkwĩra haha. Nona thaa ici ndĩna kĩrĩa cigana haha, mabuku maigana ndĩrabatiĩ gũngĩandĩka me haha. Macio mothe nĩ mabuku 2,000 na magana maigana matandatũ ma 59. For now, for now, for now, rĩu tũngĩtua nĩ kũndũ tondũ topic ici ciothe ndanabundithia rĩ, ciothe cikuma ibuku. Ta reke njũrie kĩũria very funny. Yes. Ibuku rĩrĩ ũrendia atĩa? Of course nĩ njũĩ gũtirĩ bei mũndũ atangĩgũra ibuku rĩrĩ. Ibuku rĩrĩ rĩihũire knowledge. Ibuku rĩrĩ ti nobo iria tũgũraga cia kawaida. These are spiritual knowledge ũramĩbatara na njiarwa ciaku. So you can buy any amount, mbeca iria ciothe ũngĩhota kũgũra ibuku rĩrĩ nĩgetha ũsupport wĩra wa Ngai. That's number one, but we have a minimum amount. Actually, the minimum 500. Minimum is 500. 500 no ndũgirĩrĩirio tau he mũndũ anjĩrie niĩ ndingĩgũra ibuku ũguo. Nĩ tondũ rĩrĩ rĩu rĩ Ona niĩ mwenyewe rĩ, ona kĩrĩa kĩratũmenjenderia andũ ũguo nĩ rĩrĩ, nĩ ta andũ arĩa Nĩ tondũ mũndũ ũngĩkorwo ndarĩ na ũhoti na nĩ ararĩbatara. That's the thing. But mũndũ ũkuĩte ũhoro ũyũ, andũ andũ ona haha ndĩrona no ndĩmetire generals. Ah, nĩ generous, ah, nĩ generous. Generals ici ci haha rĩ, ithuĩ tũtirĩ kũgũra ibuku nginya 1000, nĩ ũgũconoka. He mũndũ anjĩrie atĩrĩrĩ, atĩ niĩ niĩ ndingĩgũra nginya ibuku 1000, anjĩrie ndingĩgũra ibuku 1000. It is not possible, so ithuĩ nĩ ũka deposit. Ĩno he mũndũ ũrokire agũra mabuku 15, amagũrire mabuku 15. Tũgũkĩmũhunjia mũrata wakwa anjĩra rũciũ enda gũkaiyĩra 10. Anje icio nĩ topic kwanja gũbundithio wega mũno. Na no wega ona andũ arĩa, because I know there are so many groups ona nja wa bũrũri matwĩroragĩra haha. Ngurubu he ngurubu nyingĩ mũno cia nja wa bũrũri. Bũrũri ta US wĩna states nyingĩ mũno. Na ta ũngĩthiĩ kũu ta Seattle, ũthiĩ kũu ta Texas, nĩ ũkora na Washington kwĩna ngurubu nyingĩ mũno cia Kenya ciĩ kũu. Those people rĩ, they have a lot of and even churches na andũ mendaga kũrũmĩrĩra topic ici tũreha haha, but they have no time to listen. Those are our target audience. Ithuĩ tũrenda kũmũ equip na knowledge ĩno. Na tondũ yarekondwo mũtihota gũthikĩrĩria rĩ, wĩna ibuku hau nĩ ũrĩhotaga kũcover page cigana ũna o mũthenya. Actually that is the advantage. No wage mathaa ma kũhe attention gũthikĩrĩria, no ũngiuga ndĩthomaga page 3, ũkanyita o kaũndũ. Man, mũndũ spiritual ndũngĩriganĩrwo. That is the most important thing. Koguo na ningĩ ona no wega rĩrĩ kũmenyaga ũrĩa ũkũhota kũndiru na maũndũ ona mũhunjia atarĩ hakuhĩ. Ta rĩu ta ibuku rĩa kũdedicate ciana rĩ, na nĩ rĩku rĩ, na wĩna mwana rĩngĩ, ona rĩngĩ angĩkorwo ndwandĩkĩte ũrĩa mũnini rĩ, nĩ ũbatiĩ gwĩtwara ũrĩ mũgima, ĩĩ nĩ tũtarĩirie ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. That is it. Aya, of course nĩ njũĩ hena rĩa declaration. You can imagine he kamũrimũ ũroraga ũgakarĩria. Ndũrabatara gũtinda ũkĩhũrĩra mũhunjia. Ũtirĩinĩtwo na wĩna ibuku na nĩũĩ declarations icio. He maũndũ ũrarĩria tu ũkarĩkania namo. Nĩ, ta rĩu Gladys ndĩamwona haha, ĩ nĩakurire, family yake yarĩ Sunday kanitha. Haya, eh. Ĩni. Haya. Ĩ. Wow, okay. Akĩrĩ mwana arehete, warehetwo nginya kanitha-inĩ nĩgetha adedicatwo. Hey. Ĩ, ma, nĩ mũirĩtu wake arehete nginya mwana wake to adedicatire Sunday. Wow, that's good. Ĩ, amerite no nginya moke igongona-inĩ. Serious mũno, ĩ. Serious mũno. Rĩu ona ndĩreciria na actually Reverend, you bear me witness, tondũ nĩ waregire ũhoro wa kĩrĩa, nĩ waregire ũhoro wa Bible school. You really need now a kind of a library, a church library ĩgũkorwo ĩgĩstore mabuku maya mothe, because I know this is a very serious introduction ya kwandĩka mabuku maya. Na ndĩreciria future wise tondũ knowledge ĩrĩa wĩnayo nĩ nene, ndĩreciria the only way andũ mangĩhota gũteithĩka na knowledge ĩno, it is now setting up a place. I don't know whether it's in a mall or it's in a church, but harĩa mũndũ angĩũka one mabuku maya mothe ategũcita atĩ akorwo ndoima mũrĩmo na ndĩrenda mabuku macio mothe, ndĩroka ngama access handũ-inĩ hamwe na ngathiĩ namo. Ĩĩ. I think that would be better tondũ ĩno nĩ knowledge ĩbatiĩ gũconsume nĩ everybody thĩ yothe, including mũthũngũ. Ĩĩ, ririkana kũrĩa athũngũ marũmagĩrĩra na mendaga kũrũmĩrĩra mũno, na tondũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa mbaria ya tũraria Gĩkũyũ na Gĩthweri rĩ, mũthũngũ ũcio rĩu ena reason ya kuoya ibuku rĩu na one kĩndũ kĩrĩa tũire. Ta rĩu andũ aya mahikĩtio nĩ athũngũ hawa ci makenete atĩa? Ah, mũno wawa. Rĩu mũthũngũ rĩu nĩ ahũthĩrwo nĩ wĩra. He maũndũ maingĩ mũno mũthũngũ atekũng'ang'ana thutha ũyũ. So ndĩraria ũhoro wamo tondũ ndĩrakĩrire ndĩrona mamwe ma mabuku maya nĩmo matũmĩte ũmũthĩ ũyũ maũndũ maingĩ andũ matirang'ang'ana. You are able to refer na ũkona kaũndũ tũire ũcarĩtie. Nĩma. Ĩĩ, koguo tũkwenda mathiĩ thĩ yothe na mahunje thĩ yothe. Kĩu andũ tũtũire twaragia ũhoro wake andũ makaiguaga na kĩu magĩthome. Ĩĩ. Koguo hena namba yaku, Reverend, na ndeci tũkuona specific number na mũndũ. By the way, that one. Namba na mũndũ. Wĩra wake rĩu ũrĩ ũgũkorwo wa gwĩtio gũtũma kuga kũrĩa maronekana. Tondũ thaa ici mabuku marĩa njĩtĩtio haha rĩ, Ĩĩ. Ĩ, ũhoro ũcio rĩ nĩ wa ma. I agree with that one. Ĩĩ. So those are a few things you have to consider. Namba, mũndũ na location. Actually, no go print ndigwĩciria nĩ avoid kũma print, because at the end of the day ona okorwo me online, ririkana ti andũ othe twĩ online. He generation ĩno ĩ online, but there is a generation tũrenda gũkat nĩgetha tũhote, you see, there is that local market. Ũmenye Kenya andũ aingĩ nĩ mahunjũrĩirio kiugo ũru mũno. Gũgacoka gũkagĩa na arutani matararutana wega na nĩ mararũmĩrĩrwo mũno. The only way to counter these false teachings na fake teachings ciĩ magongona-inĩ, it is through gũtigĩrĩra nĩ waruta mabuku maingĩ biũ nĩgetha mahunje. Mahunja rĩ, mũndũ ũhunjĩirio kĩhunjio kĩũru, nĩ Makenzi rĩ, mũndũ ũcio no athomire kiugo kĩega nĩgetha amenye ũguo nĩ kuga atĩa. So we have no choice, twĩna kĩbarũa. Indikirandĩci ũrĩa arauga nĩ athikagĩrĩria, by the way, nĩ anjĩrire nĩ athikagĩrĩria decoration cia rũcinĩ mũndũ wake. Oh. Rĩu rĩu thaa ici nĩ nginya rĩu nĩ egũciona rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩrĩmũhetũkaga rĩu na ũmenye rĩu kwanja rĩu tũkĩaria haha rĩ, 'cause part of teachings citũ cirĩkoragwo ciumanĩte na mabuku macio rĩu. Tũtirĩkĩhutagia part nene, tũtingĩhota gũkaba ibuku igima. Aca, aca, aca. Meaning rĩu tũkĩhunjia na mũthũngũ ũcio rĩ, no ibuku ũkũmwethera. By the way. Na tũkũmwethera ekũingĩra one nĩ tũmwĩre rĩretwo atĩa. Ĩni. Arĩoe hau tũthiĩ na mbere kĩrathi nake. Isha. Anyway, so namba yaku, Reverend? Namba yakwa nĩ 0726511792, 0726511792. Nyandĩkĩra okorwo nĩ enda ibuku tũmenye ũrĩa rĩgũgũkinyĩra, tondũ ndona mũndũ ta Stacy Noni, arenda atũmĩrwo matatũ haha ũguo nĩ rĩgũgũkinyĩra na nĩ tũkwaranĩria rũciũ. Tũtikĩrĩ kũrĩa, twĩna mathaa 3 ma gwakania mwaki. Ĩĩ. Angĩkorwo hena kĩũndũ kĩu kĩrakũgia rĩ, maroho marakũgia rĩ, iroto njũru rĩ, ndũke rũciũ. Angĩkorwo nĩ ona ta ekĩrirwo nduma rĩ, tũtũngane rũciũ. Ona ciana nĩ igũbatara ciana irehwo angĩkorwo ta rĩu. Sunday ngina ibada special andũ ake no Ngai wa gũteithia. Ĩni. Twĩna family Sunday. Ĩĩ, twĩna family Sunday. The family Sunday rĩ, tokorwo tũkahoera aciari na ciana ciao, tondũ ciana nyingĩ rĩ, ti atĩ cio nĩ ciekĩrirwo nduma. Ta rĩu ũgakora mwana nĩ atongoragia cukuru, ũhoro wa Sunday nĩ ambia kũrigia, ũkarigwo what is not happening. Rĩu ndĩna case, a very weird case, very weird case ĩregekire handũ nĩ gũkũhe icio tauma rĩara-inĩ. Na nĩ ĩratũturire mũno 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 mũno, tondũ mũirĩtu wa cukuru atuĩkĩte mũirĩtu, nĩ mũirĩtu wĩna, I think, 13 or 12 years, manyitwo na mũthuri na nĩ mũirĩtu wa cukuru. 13 years. Ĩĩ, 13 years. Karigwo why are we heading to? Nĩ mũirĩtu wa cukuru. Very funny case. Very close, close, close case. Ĩĩ, so nĩ atũmire nyone kwĩna maũndũ maritũ mũno mekuo thikũ ici ũtangĩhota kũmenya ũrĩa mahana. Rĩu akĩrĩ njata yahumbĩrwo. Namba kwaga kũigua atĩ anga warĩ rũmwe anga na mũthuri anga. Rĩu nĩwona ibuku rĩrĩa Ungodly Sex ũrĩa idivetaga destiny. Rĩu nĩ rĩrabatara ĩthomwo nĩ generation ĩno mũno. Na nĩ mwana wa 13, you can imagine, imagine that. Just imagine, tina mwanake nĩ na mũthuri. Mũthuri tiaroimĩte anga itũra rĩrĩkũ, yani kĩria maũndũ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Anyway, so twĩna maũndũ maingĩ mũno, andũ a Ngai, no rĩu kĩrĩa kĩrangenio na topic iria tũratũra tũgwetaga haha tene nyingĩ, ũkarigwo tũgacikavĩra kũ. That is the only way tũngĩhota gũcikava. Ĩ tũtirĩ hĩndĩ atĩ tũkaiga atĩ tũgacirĩkia. Ah, no ciandĩkirwo rĩu ũguo. Rĩu koguo thank you so much. Thabarĩ ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center, ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo na tiles Kenya. Marakwenderia accessories ciothe cia mũciĩ gwaku, indo ici ciothe after gwĩkĩrĩrwo tiles na terrazzo, wathiĩ bafu, ũthiĩ kũrĩa kitchen, ũthiĩ kũrĩa sitting room, accessories icio ciothe rĩu nĩ ũrĩcionaga kũu kwa Express Terrazzo and Tile Center. Na koguo kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũtigĩrĩra nĩ waingĩra kũrĩa Facebook, ũingĩre kũrĩa mwena wa TikTok, ũingĩre kũrĩa mwena wa YouTube, nĩ ũkuona mbica cia cioro, cia showers, cia sinks, taps and everything. Mbica icio ciothe irĩ kũu gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ ahota gũci access on time na akĩona kĩrĩa ekwenda. Ũngĩhota hihi gũgĩcera kuo harĩa bypass ĩrĩa ya Kamaki, Eastern Bypass, nĩ ũgũthiĩ harĩa karũgũrũ, nĩ ũkuona nduka nene mũno ĩna kana showroom nene mũno hau. Ingĩra ũcagũre na nĩgetha tũkũrehere site-inĩ yaku. Twĩkaga installation, twĩna mabundi, ngari ya delivery iko lori, gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ countrywide. Make sure nĩ wacera kuo nĩgetha mũkeranĩrie. 0798333000, 0798333000. Koguo ĩkorwo wĩna mwako na nĩ ũrenda moke site yaku magwĩkĩrĩre terrazzo kana tiles kana indo icio ingĩ ciothe ndagweta, make sure nĩ waranĩria nao nĩgetha ũndũ ũcio ũrĩkĩrĩre na ihenya. God bless you so much. Rũciũ Zoom hwaĩ-inĩ kĩrathi. Google Meet, nĩgetha kĩrathi gĩgĩthiĩ na mbere. Kwanja rũciũ ngabundithia the nine gifts of the Holy Spirit, how to activate them. Na rĩu gũkũ niĩ ndĩramaka tondũ rĩrĩ Rĩu ibuku rĩu nĩ rĩrĩkũ? Andũ nĩ megũthoma, ngwĩciria matukũ maya ma marigĩrĩrio, kiugo every corner. Tũroima haha tũthi mabuku-inĩ, kwĩna Zoom Sunday conference, mũgwĩtĩkia tirĩ kũhihinya any minute. No ningĩ nĩ wega, he hĩndĩ tene andũ maranyotagĩra kiugo. Kaba kĩingĩhĩte ũguo nĩgetha maũndũ maya mangĩ mathiĩ mehereirwo. Ningĩ nĩ tũragio mũno nĩ ma TV na marendio na maciaca maingĩ. Andũ arĩa matarenda maũndũ macio ma siasa, one term, two term rĩ, reke tũigue kiugo. We are okay. Ĩĩ, koguo thank you so much, na thank you mũno makĩria, Reverend, na mũno makĩria na nĩ ũndũ wa mabuku macio. Mũndũ kwenda ibuku rĩrĩa, Reverend, nĩ tũkũheana namba, nĩ tũkũrugũria namba officially, namba ĩrĩa wenda ibuku rĩu rĩhũraga, na o tũkĩgeragia kũmenya ningĩ mabuku macio marĩonekanaga kũ physically. Physically, yeah. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũtũmana, kind of a library. This is a spiritual library. Nĩ library na kĩndũ gĩothe kĩrahuta, na actually nĩguo na kũu nokuo library oro ĩyo, ndika nĩ bookshop kana nĩ library. Bibilia cia Gĩkũyũ nĩ cikwenda ona kuo, nĩgetha mũndũ wĩ diaspora oka akorwo arenda Bible ya Gĩkũyũ, nĩ ekũhota kũmĩgũra o kũu. Na andũ matirĩ makinyĩtie Bible kuma ndambia gũciheana, ndanaretio mũno mone gwa gũcioya. Ĩĩ, tondũ nĩ njũĩ nyingĩ gũciona no kawĩra. Kenya. Ĩĩ, thank you so much. God bless you. Bye bye. Express Terrazzo. Ooh, Express Terrazzo. Ukiangalia winga kwa style. Every room deserves a brighter smile. From the floor to every wall. Express ndio answer for them all. Kwa eti juu, prices sawa. Dream home yako tunaweka power. Step inside, feel the vibe. Beautiful spaces come alive. Express Terrazzo, Build a beautiful. Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi, lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.